Gũthera wĩ mũtheru, no wenderirĩrie muoyo. Nĩngwĩhotha, o kwĩhotha nama moko-inĩ maku na ndũre ũguo. Tondũ tũrĩte na gũtũũra, wĩ Ngai, we wĩ Ngai. Tũgĩtwara kĩhuhũkanio ciothe, gũtĩkĩtio gũtĩka. Gũthera wĩ mũtheru, no wenderirĩrie muoyo. Nĩngwĩhotha, o kwĩhotha nama moko-inĩ maku na ndũre ũguo. Tondũ tũrĩte na gũtũũra, wĩ Ngai, we wĩ Ngai. Tũgĩtwarwo kĩhuhũkanio cia thĩ, gũtĩkĩtio gũtĩka. Gũthera wĩ mũtheru, no wenderirĩrie muoyo. Bwana asifiwe. God is good and all the time. Ngai tũhoe nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twathengerea mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha. Tũragũcokeria ngatho tũgagũtĩa na tũgakwambararia nĩ tondũ nĩwe Ngai. Thengio ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũguo tũgomithanĩtie kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gatũrũme ka ũthingu. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ũguo wĩtĩte ũmwe witũ na nĩgetha oke aigue mũgambo waku Ebeneza. Tũrahoya Ngai ũtũtherie na thakame ya Jesu Kristo na nĩgetha kiugo gĩaku kĩone handũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Tũragwĩta ũke ũtuĩke kĩambĩrĩria gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩa ũrĩa othe tũgwĩka tũgocithia rĩtwa rĩaku itheru nĩ tondũ nĩwe Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ twagĩgwĩta Ngai ũke ũtũhe roho waku mũtheru aikare thĩinĩ witũ na ithuĩ tũikare thĩinĩ wake. Na twahoya twĩnyihĩtie tũkĩmenya atĩ nĩ ũkwambanĩria hamwe na ithuĩ, nĩ ũkwĩgocithia igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ Mwathani. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tũkwambĩrĩria gĩthomo gitũ na rwĩmbo namba 5. Jehova niwe ũtheri wakwa o gwata ũhonokio wakwa, ingĩgĩtigĩra ũ? Jehova niwe hinya ũrĩa ũgitĩire muoyo wakwa, ũrĩa ũngĩmakia nũ? Ihinda rĩrĩ tũgwĩta praise and worship team matũtongorie na kĩgoco. Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Amen. Tuhurire Ngai ruhi. Wagĩrĩire Ngai wa Ngai ciothe, wagĩrĩire, wagĩrĩire Ngai wa Ngai ciothe, wagĩrĩire, ũrũgĩrwo Ngai wa Ngai. Yesu shangwe na vigelegele. Hallelujah. Right now, we want to say, had the Lord not been on our side, the enemy would have swallowed us alive. He has walked with us. Ametembea na sisi from the beginning of the year, and he's still faithful, and he will remain faithful. Hallelujah. We Ngai mũnene, Jehova we Ngai mũnene, Mawĩko maku nĩ manene. Jehova tũrakwambararia. Nĩtwakwambararia, Jehova nĩtwakwambararia. Mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩtwakwambararia. Nĩtwakwambararia, Jehova nĩtwakwambararia. Mawĩko maku nĩ manene. Twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Ewe Mungu Baba yangu, twakuinua na kuabudu. Ĩ Ngai ithe itũ mwene hinya wothe nĩguo twauga wĩ Ngai mwathani kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhete mĩhũmũ Ngai. Nĩ tũramenya mwathani kũrĩ aingĩ mwathani baba Ngai matarĩ ho ihinda-inĩ rĩrĩ mangĩanjire gũkorwo marĩ ho Ngai. No ithuĩ mwathani gũtirĩ ũndũ twĩkĩte mbere-inĩ yaku Ngai tiga tha ciaku Ngai. Ũgatwenda oro ũguo na wendo mwathani ũrĩa waku ũrauga ũhana gĩthiũrũrĩ mwathani. Ti kwagĩrĩra gwitũ mwathani baba Ngai no nĩ tha ciaku mwathani. Twoka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki mwathani tũgĩgũthengerera. Nĩ tũramenya nĩ tũkwĩhĩirie mwathani. Nĩ tũramenya tũtiagĩrĩire mbere ya maitho-inĩ maku mwathani. Nĩ tũramenya mwathani nĩ twĩkĩte mehia mwathani maratũma mwathani wone ta tũgĩciragia Ngai. Na nĩ twakũhoya gũtherio nĩwe. Gũthera gũthera mwathani ũtũtherie Ngai kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ndungata yothe ĩrĩ thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai. Ngoro yothe ĩgũthengereire mwathani baba ĩinamĩte Ngai. Mwathani twahoya ũtũtherie Ngai. Nĩ tũramenya ngoro cia andũ aingĩ haha mwathani nĩ cinamĩte nĩ tondũ wa maũndũ mwanya mwanya mwathani. Mwathani amwe aitũ mena ciĩha, amwe aitũ mwathani nĩ maranindi mwathani ũteithie financially, angĩ maitũ Ngai wa matu-inĩ nĩ mararigwo njĩra Ngai, ona makarigwo nĩ nakũ mangĩrora Ngai. Na ithuĩ tugire tũke thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru tũkĩmenya mwathani baba Ngai ũkoragwo wĩho mwathani baba. Mwathani baba nĩ tondũ nĩ ũtwĩtĩkaga twagwĩta mwathani twakũheo twĩtĩke kĩroko kĩa ũmũthĩ tũkahoera kĩgongona gĩtheru mwathani nĩ tondũ wa ndungata ciaku mwathani. Tũkaririkana iria irĩ mathibitarĩ-inĩ Ngai, harĩa mwathani matangĩmenya ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ rĩkũ Ngai. Nĩkĩo tũigĩte muoyo ihinda-inĩ rĩrĩ mwathani nĩgetha tũmaririkane na tũrũgame kanya Ngai. Twakĩmaririkana mwathani baba ũtambũrũkie guoko gwaku gwatha Ngai, ũmakinyĩrie wega waku na ũhonio waku na rĩtwa rĩaku no rĩrĩgocwo mwathani. Thengiũ nĩ tondũ mwathani baba Ngai nĩ arĩa mwathani mahũtĩte Ngai, aingĩ ao nĩ mahũtĩte irio ciana, aingĩ ao mwathani magakorwo nĩ mahũtĩirwo kĩroho Ngai, magaga gũkũmenya mwathani na gũguũkĩrwo atĩ wĩ Ngai mwathani. Othe mwathani Ngai wa matu-inĩ baba ng'aragu icio ciothe Ngai nĩcio twahoya ũcemanie nacio mwathani kĩroko kĩa ũmũthĩ. Thengiũ nĩ tondũ wĩ mũnene mwathani. Tũkahoera bũrũri witũ mwathani, bũrũri watũheire oro ũguo tũhũ mwathani, ũrĩ maĩ mwathani na indo nyingĩ mwathani cia bata tũbataraga muoyo ũyũ mwathani. Mwathani nĩ tũhoe mwathani Ngai nĩ tũrabatara thayũ waku Ngai makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa ithurano mwathani. Nĩ tũramenya nĩ gũkoragwo maũndũ maingĩ mwathani, tũkamenya tona na Kristiano mwathani nĩ matuĩkaga gũkũhũngĩkĩra mwathani makĩteng'erania mwathani na maũndũ ma gũthira Ngai. Tũrahoya mwathani ithuĩ tũkũĩ tũkũhota gũturia maru, ithuĩ mwathani tũrenda kwĩyamũrania Ngai, tũturie maru tũkĩmenyaga atĩ nĩ ũiguaga Ngai. Tũkahoya mwathani baba ũtũiguĩre tha, tũkahoya mwathani ona tũgĩtoka gũthura mũtongoria atĩ mwathani nĩ ũgũtũhe ũrĩa mwathani baba ũgwĩtigĩrĩte na ũkwendete, ũrĩa mwathani baba Ngai ũtarĩ kĩhinyanĩrĩrio, ona ũrĩa mwathani ũmaindaga about the others o God. Tũkarora mwathani baba Ngai tũkahoya thayũ waku, tũkaregana na ũitani wa thakame mwathani, tũgakũhoya thayũ Thayũ waku mwathani ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũrokorwo na ndungata ciaku mwathani baba ona arĩa mararũgama mwathani itĩ-inĩ ciothe Ngai oi mwathani baba na makanitha maku Ngai menyerera ngoro ya kanitha waku nĩguo ngoro yaku mwathani na nĩguo kũhutagia Ngai rũgamia ndungata ciaku mwathani iria ituragia maruo mũthenya igĩkũgathaga na igĩkũhoyaga mwathani tũgĩkũhoya tũigĩre thayũ baba kĩgongona gĩtheru mwathani nĩ twacokia ngatho nĩ maũndũ marĩa twĩkĩte mega ma mwathani ona mwaka ũyũ mwathani ũrĩ mũthenya wa 16 mwathani no tũkuonete nĩ tondũ nĩ twarũgirie mwaka na thayũ ona rĩu mwathani ũrĩa ũgĩtĩ-inĩ Ngai marĩa mothe tũkũrĩtie individual level, oh God, we pray God that you may hear them, oh God. Nĩ tũĩ mwathani nĩ ũgũtũkĩra na njĩra ya magegania harĩa marenda kũinua financially Ngai mwathani harĩa maranjirie biacara mwathani baba magĩkwĩhokaga atĩ nĩ ũgũtuĩka mũrĩithi wao biacara-inĩ icio harĩa mwathani baba maranjirie mũtũrĩre-inĩ mwerũ Ngai mũtũrĩre ona ũtarĩ matarĩ maraũmenyera aingĩ ao nĩ mehutĩirwo nĩ andũ ao mwathani tũkĩririkana famĩlĩ mwathani ya Mr. and Mrs. Njoroge, oh God, mwathani baba Ngai twamũririkana mwathani atĩ ũmahe thayũ atũrĩa tũthiĩte tũgĩkũhoyaga Ngai ona arĩa mwathani mwathani mahurũkĩtie mwathani aciari ao mwathani na endwa othe Ngai mwathani baba Ngai wa matu nĩ twakũhoya tũhe thayũ ithuothe Ngai nĩ tondũ wĩ mũnene na wĩ mũigua tha thengio Ngai kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ gũtũhe ageni ageni mwathani baba Ngai agũka gũtũhe mwathani ndeto yaku thengio nĩ tondũ mũciĩ ũceragwo mwathani wĩna maũndũ mega thengio mwathani nĩ gũtũhe ageni kĩroko kĩa ũmũthĩ ona service ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũramenya atĩ Ngai ĩ moko-inĩ maku Ngai kĩrĩa guothe mwathani baba Ngai wa matu-inĩ twathani gĩkumana na ndungata yaku ĩrĩa wĩthurĩire Ngai kĩroko kĩa ũmũthĩ mwathani baba Ngai nĩ ũgũtũhingũra matũ gakũmithia roho ũrĩa wothe ũkaga wa toro ona mwathani wa kwaria kanitha ona wa gũthikĩrĩria maũndũ maingĩ outside the sanctuary, oh God, tũkahoya mwathani baba meciria maitũ makorwo marĩ haha nĩgetha mwathani ũtũihũrĩre kĩrĩa tũigĩire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagũkoma nĩ twakwambararia nĩ twagũtĩĩa mwathani ona rĩu igongona rĩa memorial rĩrĩa rĩkuo mwathani ya Mr. Njoroge tũrakũhoya no ũgũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ marĩa mabangĩtwo mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nĩ makwagĩrĩra nĩ tondũ mwathani nĩ mogoci wa rĩtwa rĩaku mwathani. We thank you and we bless thy holy name. We pray this shortly, trusting in Jesus' name. Ithe witũ ũrĩ igũrũ ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ ũtũhe cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ na gũtũhonokia tũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene, amen. Kei tũmahũrĩre rũhĩ kahinda gaka nako tũkũigua andũ makĩgoca Ngai na tũkũhe Jane Kamau atũhingũrĩre. Bwana Yesu asifiwe. Nĩhonokete ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ nĩ mwega. Ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku no njoire gĩkombe kĩa ũhonokio ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire marĩa mothe ũnjĩkĩire nĩ mamagegania unigĩire ciama nene nĩ ndacokia ngatho marĩa mothe ũnjĩkĩire nĩ mamagegania unigĩire ciama nene nĩ ndacokia ngatho marĩa mothe ũnjĩkĩire nĩ mamagegania unigĩire ciama nene nĩ ndacokia ngatho wendo ũrĩa ũnyonetie nĩ wa magegania nĩ ũũte muoyo kariũkia mahĩndĩ makwa mĩnyororo yothe nĩ ũmĩtuangĩte mĩrango yothe ya igera nĩ ũmiunangĩte tumĩte mĩrũthi tũnua nĩ ũhotanĩire niĩ Marĩa mothe ũnjĩkĩire nĩ ma magegania ĩ ũningĩire ciama nene nĩ ndacokia ngatho marĩa mothe ũnjĩkĩire nĩ ma magegania ĩ ũningĩire ciama nene nĩ ndacokia ngatho niĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire nĩ ma magegania unigĩire ciama nene nĩ ndacokia ngatho nĩ ũtwaranĩte na niĩ mũrĩithi mwene hinya nĩ ũtwaranĩte na niĩ rũciaro rwa Iburahĩmu njitĩrĩirie maguta mũtwe ma mũrugano ĩ rũhĩa rwa mũtũrĩre wakwa nĩ ũrwambararĩtie we ndũmba yakwa ya ihiga kĩhingo gĩakwa kĩrũmu niĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire nĩ ma magegania ũningĩire ciama nene nĩ ndacokia ngatho niĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire nĩ ma magegania ĩ ũningĩire ciama nene nĩ ndacokia ngatho niĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire nĩ ma magegania ũningĩire ciama nene nĩ ndacokia ngatho amũkĩra goci kuma ngoro thĩinĩ mũhingia wa iroto ciakwa na cioneki ciakwa marĩa mothe ũnjĩkĩire baba nĩ ũhingagia gũtirĩ ũhana tawe mũrĩithi wakwa nĩ ũregocithia na niĩ mũningĩri ciama niĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire nĩ ma magegania ĩ ũningĩire ciama nene nĩ ndacokia ngatho niĩ baba marĩa mothe ũnjĩkĩire nĩ ma magegania ũningĩire ciama nene nĩ ndacokia ngatho amũkĩra goci wothe marĩa mothe ũnjĩkĩire nĩ ma magegania ũningĩire ciama nene nĩ ndacokia ngatho marĩa mothe ũnjĩkĩire nĩ ma magegania ũningĩire ciama nene nĩ ndacokia ngatho. Ihinda rĩrĩ tũgwĩta kwaya. Kwaya. roho yangu nilimkaribisha aingie, giza akaliondoa. Akaingia Yesu Mwokozi, akanifurahisha sana. Kweli hakuna Mungu mwingine kuwaokoa wakosaji. Alikuja Yesu gizani, roho yangu Gizani mwa roho yangu nilimkaribisha aingie, giza akaliondoa. Wakafanya vita msalabani, akashinda adui wote, akanipa uwezo rohoni, akashinda mamlaka yote. Alikuja Yesu gizani, roho yangu gizani mwa roho yangu nilimkaribisha aingie, giza akaliondoa. Atanilinda hata milele, upendoni mwake Mwokozi. Nitamtumikia duniani na halafu mbinguni kwake. Alikuja Yesu gizani, roho yangu Gizani mwa roho roho yangu nilimkaribisha aingie, giza akaliondoa. Alikuja Yesu gizani, Yesu gizani mwa roho roho yangu nilimkaribisha aingie, giza akaliondoa. Mahũrĩre irohĩ rwega. Ihinda rĩrĩ narĩo tũgwĩta ciana citũ nĩgetha ituĩke cia kũhoerwo na ikũhoerwo nĩ Elder John Mbugua. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani agocwo. Ndĩ mwega Jesu nĩ ahonoketie ngoro yakwa na akamĩiga ĩna thayũ. Watoto kujeni. Hĩ nĩ ndĩrakena na Mwathani tondũ wa tha ciake nyingĩ na wendo wake mũnene, na nĩ njokete. Mwathani agocwo. Thank you. Watoto, habari zenu? Kujeni mbele. Watoto mko poa? Bwana asifiwe. Amen. Amen. Yesu ni mwema. Amekuwa na nyinyi hata mwaka mpya, si ndio? Yes. Harakisheni watoto wale wako nje. Tuombe. Rekei tuhoe ciana. Wazazi tusimame. Tuombe watoto, si ndio? Tufunge macho. Baba ushie milele, katika jina la Yesu Kristo twanja mbele zako asubuhi ya leo. Tunailinua na tunaabudu jina lako Mfalme, maana wewe ndiye Mungu mkuu, Mungu ambaye anatupenda sana. Asanti kwa siku ya leo Mfalme. Asanti kwa vile upendo wako ni mwingi kati yetu Mfalme, pamoja na watoto wetu Mfalme. Asanti Bwana kwa kutuleta katika nyumba yako pamoja na watoto wetu Mfalme. Twakushukuru kwa maana tunajua hawa watoto ni vipawa kutoka kwako Mfalme. Umetupatia hawa watoto Mfalme ndio tukulidie Mfalme, na umekuwa pamoja nasi pamoja na watoto wetu. Twaomba baraka zako juu ya watoto wetu Mfalme, wanapoenda shule, wanapocheza, wanapofanya mambo zote Mfalme. Twaombea baraka zako Mfalme, wanapokuwa shuleni Mfalme. Twaomba Mfalme uwaweke mbele kila wakati Mfalme, wasiwe wa nyuma, ndio waendelee vizuri wakikuabudu na kukushukuru. Kuwa Mungu wetu pamoja nao Mfalme, na uwapatie hekima itokako kwako Mfalme, ndio wawe watoto ambao wanakupenda na wanakuheshimu, na watoto ambao wanakutegemea kwa kila jambo, Mfalme wa ajabu. Asante Bwana hata kwa sababu ya wazazi wao. Wabariki Mfalme wa ajabu na uwapatie nguvu za kukaa pamoja na hawa watoto. Tunakumbuka hata walimu wa Sunday school na walimu wa shule. Twawakabidhi mikononi yako Mfalme asubuhi ya leo. Uwarinde Mfalme wa ajabu na uwapatie hekima itokako kwako Mfalme wa ajabu. Endelea kuwa nao na kuwa Mungu wao katika kila jambo, Mfalme wa ajabu. Sasa wanapoenda katika madarasa, tunaomba uwe pamoja nao na uwabariki. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Baraka, endeni class. Thank you. Bwana asifiwe. Ihinda rĩrĩ narĩo tũkũnyita a registrar nĩgetha tuone marĩa me mbere itũ. Kanisa, Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, ona rĩu nĩ mwega makĩria, nĩ tondũ nĩatũhete mũthenya ũngĩ mwerũ na agatũhotithia tũke nyũmba-inĩ yake theru. Kwa majina yangu naitwa Kabiru Wilson na nĩhonokete. Jesu nĩ mũrĩithi wakwa na nĩandeithĩtie na akamenyerera, na ndĩna ũhoro wa kũigua nyihĩte mũno nĩ kũmenya atĩ ndirĩ muoyo oro ũguo ndĩ muoyo, nĩgetha hingie kĩrĩa Ngai angĩkorwo akĩenda thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩngwenda kuoya kanya gaka kũmũwelcome thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa kerĩ, mũigue atĩ mwĩ nyũmba-inĩ ya baba, na ũrĩa mũndũ angĩenda gwĩka gwĩtwara mbere ya Ngai, ona gũkũthaitha kana ũndũ wothe ũngĩigua ũngĩenda gwĩka nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai, nĩ twĩtĩkĩrĩtio gwĩka ũguo, bora tũkorwo tũreka nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai. Nĩngwenda kũũria kana hihi kwĩna andũ matũcereire, no gũkorwo nĩ ihinda rĩaku rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ. Nĩtũkwenda kuoya kanya gaka kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ wa PCEA Membley ta ũrĩa arĩ mũtugo witũ. Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki na sisi, tungekuomba mkasimame ili tukawapokelee. Asanti, naona tuko na wageni. Asanti, tuwapigie wageni wetu makofi mazuri. Asanti, asanti, asanti. Kwaya, situkaribisha wageni wetu tafadhali. Ndio maana tunasema karibuni. Tuwapigie makofi mazuri wageni wetu wote. Asanteni kwa kuja kushiriki pamoja na sisi. Ona nĩguo twaitwo gũka gũthoma hamwe na ithuĩ. Nĩtũkwenda kũmwĩra mũigue mũrĩ karibu sana hapa kwetu Membley PCEA, na hihi ũngĩkorwo ũkĩte gũkũ nĩgetha wethe harĩa ũrĩkoragwo ũgĩthoma, tũkwenda gũkwĩra atĩ Membley PCEA nĩ kũndũ kwega kũrĩa ithuothe tũkaga kũmathia Ngai na ithuothe twĩnyihĩtie, ũtarĩ mũndũ mũnene kana mũnini, ithuothe tũigananĩte ithuothe. Ũngĩkorwo ũkĩte kũgũcera, Na nĩ tũkwenda gũtũmana ngeithi cia andũ wa Mwathani wacoka kũrĩa ũthomaga mũthenya wa kiumia ũgathiĩ na ngeithi cia andũ a PCA Membley. Nĩ tũkwenda kũmũmenyithia atĩ nĩ tũkoretwo tũtigĩtwo nĩ ũmwe mũmemba ũmwe witũ harĩtwa mũndũ ũgĩtwo James Karanja Njoroge kiumia kuma mũthenya wa kiumia nĩrĩo ahurũkire, that is last Sunday morning, na mahoya nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa gwake mũciĩ na nĩ kuma kũrĩa district ya Flyover, na no tũgũkorwo na mahoya nginya mũthenya wa ũmũthĩ tondũ tũgũkorwo tũrĩ na igongona rĩa memorial service in the afternoon nĩgetha tũkorwo tũkĩharĩrĩria nĩgetha tũgakorwo gũgĩthio nĩgetha igongona rĩa memorial service in the afternoon o tũkĩharagĩrĩria ũhoro wa gwaka kũmũhurũkia mũthenya wa kerĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Murang'a Kanyona. Na nĩ tondũ wa ũguo nĩ tũkũhoya kanitha tũrũgame ithuothe, tũrũgame tũgĩe na ndagĩka ĩmwe ya gũkira. In that minute no warie kiugo igũrũ rĩa bamĩrĩ ĩyo, rĩmwe ũkoragwo ũrĩ ũndũ mũritũ, mũthuri mwene mũciĩ, the provider, ũrĩa ũrũgamĩrĩire mũciĩ ũcio rĩrĩa ehera, rĩmwe andũ nĩ marigagwo makarigwo mũtũrĩre ũkwambĩrĩria nakũ. Koguo no wega tũgwete kiugo kĩmwe, na tondũ Ngai witũ nĩaiguaga mahoya ahote kũmĩrĩria bamĩrĩ ĩyo na athiĩ na mbere na kũmahe hinya ona makĩgerera ihinda-inĩ rĩrĩ maragerera. Just a 1 minute of silence. Thank you. God bless you. No mũikare thĩ. Thank you nĩ tondũ wa gwathĩka. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩ na memory service in the afternoon na mũcungaji witũ nĩ akorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Naguo mũthenya wa rũciũ arĩa makorwo marĩ na gĩthomo kũrĩa kwa Mr. Njoroge nĩ deacons, tondũ Ann is one of our deacon. Koguo reke deacons ithuothe tũnyitĩrĩre ũmwe witũ kũu mũthenya wa rũciũ, na nĩtũramenya nĩ mwĩbangĩte maũndũ mothe. Koguo twagĩcemania kũu thaa 12 kana 3 nĩgetha tũkĩhote kũmĩrĩria bamĩrĩ ĩyo. Gĩthomo gitũ kĩa mũthĩ kĩratongorio nĩ gĩkundi kĩa EVC na nĩ matũtongoretie wega na no magũtũtongoria nginya gĩthomo gĩa gĩthũngũ na matũtwara wega. Mũthenya wa kiumia gĩkĩroka, that will be on 20, is it 23rd? 23rd tũgatongorio nĩ gĩkundi kĩa Women's Guild, nĩo makorwo marĩ na ithomo cierĩ, gĩa rũcinĩ na gĩa kerĩ, na mathaa maitũ ma gũka gĩthomo no marĩa tũtindũ tũcenjetie thaa 2:30, nakĩo gĩthomo kĩu kĩngĩ gĩa kerĩ no ũrĩa tũkaga. Koguo kaindĩrĩ Women's Guild nĩ wega mũkĩharĩrĩrie nĩgetha tũgakorwo tũrĩ na gĩthomo kĩega. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũkwenda kũ uniform members nĩ tũgakorwo na LCC meeting mũthenya wa Juma. Nĩ tũbangĩte LCC ya mbere ya itũ ya mbere ya mwaka ũyũ nĩgetha tũke tũcire tumenye maũndũ marĩa tũgũkoragwo tũkorwo tũgĩka na tumenye kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũthiĩte nĩgetha wĩra wa Ngai ũkĩagĩrĩre. Ikundi all the leaders a ikundi nĩ magĩrĩire gũka, na all the deacons na officials a development committee nĩo magĩrĩire gũgoka LCC. Nĩ Juma na nĩ thaa 1 cia kĩroko rũcinĩ, thaa 1, nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩu rĩa LCC meeting na tũtigaikara nĩgetha tũtuĩke a kuohorana nĩ tondũ wa andũ arĩa magĩkorwo makĩenda gũthiĩ mawĩra-inĩ mangĩ, tũtikenda gũgatuĩka nĩ tũkamoha. Koguo nĩ thaa 1 ya kararara. Then mũthenya wa mweri 30 mweri ũyũ wa January 2022 nĩ tũgakorwo na igongona rĩa TE graduation. Nĩ kũrĩ na ikundi igĩrĩ cikoretwo cigĩthiĩ na mbere na TE program, na kuona nĩ marĩkĩtie program ĩyo na mageka maũndũ mothe marĩa magĩrĩire na makaginya igeranio, nĩ mabangĩirwo nĩ andũ kana nĩ ofici ya head office ĩrĩa ĩtongoragia ũhoro wa TE, na makaheo mũthenya wa mweri 30 nĩguo makorwo makĩ graduate. Koguo tũkwenda kũmũhoya atĩ mũgagĩũka nĩgetha mũgĩkĩre ũira atĩ gũkũ nĩ kũrĩ na andũ marathomaga TE na nĩ mararĩkirie, na hĩndĩ ĩyo no tũgakorwo tũrĩ na ũhoro wa kũregister andũ arĩa erũ mangĩenda kũjoin ũhoro wa TE. Ũngĩkorwo nĩ ũiguaga no wende kũjoin TE na ndũmenyaga ũrĩa kũrĩa kwambĩrĩria, ihinda nĩ ikinyu nĩgetha tũkorwo tũrĩ na ũhĩgĩrĩru wa maũndũ macio ma ũhoro wa Ngai. Kana andũ arĩa hihi mangĩkorwo nĩ wekire TE, the diploma, na no wende kũigua no wende gũthiĩ to a higher diploma, ihinda rĩu nĩrĩo rĩgakorwo rĩrĩ rĩega You register yourself through our coordinator, Mr. Sharago. Then from the district ya Bethlehem, nĩ mũkũrio nĩ elder wanyu atĩ mũtikorwo na mahoya mũthenya wa ũmũthĩ ta ũrĩa mũkoragwo mwĩ namo every Sunday, nĩ tondũ nĩ mwacemanĩtie kũrĩa kwa mũndũ ũgĩtwo Mr. James Njoroge hĩndĩ ĩrĩa mũrathiĩte kũmomĩrĩria nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ ũmwe wao, na mũkamenyithio atĩ mahoya manyu magakorwo kwĩ mũthĩ wa gatano na nĩ gũkũ kanitha-inĩ rĩrĩa mũgakorwo mũkĩ observe mũthenya wanyu wa mahoya na kwĩhinga, na mũgakorwo mũrĩ hamwe na district ya Spring Valley stroke Jerusalem na nĩ gũkũ kanitha-inĩ. Koguo Bethlehem, kindly note on that you are not going to have fellowship today. You have been scheduled on Friday, that will be on 21st January 2022. Then from Tumaini district, nĩ mũkũragĩrĩtio nĩ elder wanyu mũcemanie thutha wa gĩthomo mũkĩharĩrĩria gũthiĩ kwa elder Kimani kũrĩa mũgũkorwo mũgĩthiĩ kũhingũra mahoya manyu ma district. Gĩtũthua South mũramenyithio nĩ elder wanyu mũkahingũra mahoya manyu kiumia gĩkĩ twerekeire kĩa mweri 23 na nĩ kũrĩa kwa elder gwake mũciĩ thaa 10:30. Kiambu Road mũgathoma kerĩ kwa Jerry Mbogo thaa 11. Andũ a Canaan mũgathoma kwa Ndoroka Kang'ethe nĩkuo mũgakorwo mũgĩthiĩ kũhingũra mahoya manyu ma district. Kuma kũrĩ church school desk nĩ mũrorio mũgoka mũcemanio wa breakfast meeting all the church school, na nĩ combination ya arutani a church school na a brigade mweri 23 mweri ũyũ tũrĩ wa January 2022 7 a.m. And also from the Boys and Girls Brigade officials atano kana the 5 officials of our brigade nĩ mũkagĩa na mũcemanio kerĩ na nĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ mweri 18 wa mweri ũyũ tũrĩ. Koguo nĩ wega andũ a brigade na andũ a church school you take note on that. Twĩna kĩmenyithia kuma kwa PCA Ruiru Housing Cooperative nĩ marĩ na ithenya rĩa wĩra rĩa vacancy kana rĩa book mũndũ wa bookkeeper kana office or stroke office support clerk. Ũngĩkorwo hihi no gĩthomeire maũndũ ma bookkeeping nĩ ũgũka thutha wa gĩthomo ngũhe karatathi gaka nĩgetha ũkĩrorere imwe cia indo iria cirendekana na nĩgetha ũkĩhote gũ apply kana gũkĩ apply wĩra ũcio ũheanĩtwo nĩ andũ a PCA Ruiru Housing. Marũa maya twandĩkĩirwo nĩ mũndũ ũgĩtwo Dr. Purity W. Kubai na nĩwe honorary secretary wa PCA Ruiru Housing. Twĩna kandi ya gũcokia ngatho kuma kũrĩ family ya the Mwauras o kana family ya Elder Joyce. Nĩ makwenda gũcokeria kanitha ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa mũramanyitĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa maratigĩtwo nĩ mamu wao, makauga Ngai wa moya mũrathime nĩ ũrĩa mũramanyitĩrĩire hamwe na indo cianyu na mahoya, na Ngai wa moya ũrĩa mũrathimĩte na mũgitĩrĩte matukũ mothe na tũrĩa mũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ĩno nĩ kandi ya gũcokia ngatho kuma kũrĩ family ya the Mwaura o Elder Joyce, na nĩ maheanĩte bahasha ya gũcokia ngatho na nĩ tũkwenda kũmĩamũkĩra na ũndũ wa ngatho nyingĩ. Twĩna kandi ĩngĩ ya gũcokia ngatho kuma kũrĩ family ya the Kihatos. Family ya the Kihatos nĩ arĩa marekire wiki, that was on that is na December, nĩyo the newly wedded couples in our church. Nĩ makwenda gũcokeria kanitha wa PCA Membry ngatho nĩ tondũ ũrĩa mũrarũgamire hamwe nao rĩrĩa mararĩ na igongona rĩao rĩa gwĩka ũhiki, makauga nĩ inyuĩ mwatũmire igongona rĩao rĩtuĩke rĩa gũkorwo rĩrĩ na riri, na makauga Ngai wa muoyo aromũrathima maũndũ-inĩ manyu mothe nĩ ũrĩa mwamanyitĩrĩire, na onao nĩ maheanĩte kandi ya gũcokia ngatho na nĩ tũkwenda kuga nĩ tũmĩamũkĩrĩte ta kanitha. Mũthenya wa last Sunday twathomire kanitha witũ wa kamĩtĩ kũrĩa our new church Mugumo PCA, na nĩkuo twarĩ na ũhoro wa renewal of covenant kana kwerũhia irĩkanĩro citũ na Ngai, na nĩkuo twathiĩte tũkĩrugũragia ũhoro wa our new theme of the year, na theme itũ ya mwaka ũyũ ĩrauma thĩinĩ wa ibuku rĩa First Peter kana Petero wa mbere 5:10 ĩrĩa ĩrauga, and after you have suffered for a little while, the God of all grace who has called you to his eternal glory in Christ will himself restore, support, strengthen and establish you. Nĩ ũhoro wa wa kũrestore kana gũcokereria. Restoration nĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ mwega mũno hĩndĩ ĩrĩa tũkũigua Ngai akĩ-promise andũ ake atĩ nĩ akũmacokanĩrĩria, nĩ akũmacokeria kĩrĩa gĩothe kĩngĩkorwo hihi kĩrorĩte kana kĩranyarirĩtwo. Koguo reke twĩtĩkĩre atĩ mwaka ũyũ nĩ mwaka wa restoration. Twĩoe ndũmĩrĩri ĩyo na tũmĩgwatĩre tondũ nĩ Ngai warĩtie atĩ nĩ mwaka ũrĩa agũkorwo agĩcokanĩrĩria andũ ake kũrĩa manyarirĩkĩte nĩ maũndũ marĩa mangĩkorwo mamakorete. It is the year of restoration. Koguo reke twĩtĩkĩre kwamũkĩra ndũmĩrĩri ĩyo na tũteng'ere nayo nĩgetha ĩkorwo ĩgĩtũteithia thĩinĩ wa mwaka ũyũ tũrĩ wa 2022. Na no wega no ũthiĩ mũciĩ na ũgerie gũthoma maandĩko macio, na nĩ tũĩ Ngai nĩ wa gũthiĩ na mbere na gũkwarĩria na njĩra itiganĩte. Twĩna programu ya ndukũ 21 ya mahoya na kwĩhinga, na programu ĩyo ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria kũran kuma mũthenya wa rũciũ, na ĩbangĩtwo kũringana na district na ikundi citũ ciothe, na nĩ ngũmũtwara very briefly ũrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ. Koguo ũngĩkorwo wĩna handũ ha kwandĩka no wega ũkĩnoti mũthenya wa district yanyu rĩrĩa ũbangĩtwo gũkorwo makĩ observe mũthenya wa prayer and fasting. Na tũkambĩrĩrio nĩ district ya Gĩthũngũri West, na nĩ mũthenya wa rũciũ marĩ na Gĩtothua South nĩo magatũhingũrĩra mahoya maitũ ma ndukũ 21, na magakorwo magĩtongorio nĩ elders a district ici, na nĩo Elder Joyce na Elder Wawerũ. Na theme ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩmatongoria nĩ worship and praise, nĩ ũhoro wa gũthathaiya Ngai. Koguo no wega mũkĩnyite atĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa magakorwo hihi ĩkĩma-guide kana theme nĩ ũhoro wa worship and praise. Naguo mũthĩ wa mweri 18 mweri ũyũ tũrĩ, andũ arĩa magakorwo makĩthiĩ na mbere na mahoya nĩ andũ a Kiambu Road na Canaan. Nayo ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩmatongoria nĩ ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho. Elder Esther na Elder Jeff nĩo magũkorwo magĩtongoria ũhoro-inĩ ũcio wa prayer and fasting. Nakĩo gĩkundi kĩa evangelism mahetwo mũthenya wa mweri 19, nĩo magakorwo marĩ na ũhoro wa mahoya ma a prayer for guidance, kana nĩ mahoya ma kũhoya Ngai ahote gũtũtongoria. Na arĩa magakorwo magĩtongoria mahoya maya nĩ official and patron evangelism. Naguo mũthenya wa mweri 20 mweri ũyũ tũrĩ, Gĩthũngũri East na Galili nĩo magakorwo marĩ na ũhoro wa gũtũtongoria mahoya, na ndũmĩrĩri ĩrĩa magũkorwo ĩkĩmatongoria nĩ ũhoro wa personal repentance, kana nĩ ũhoro wa o mũndũ kĩũmbe kũhera mbere ya Ngai. Naguo mũthenya wa mweri 21 nĩ Spring Valley stroke Jerusalem na Bethlehem nĩo magakorwo marĩ na ũhoro wa prayer and fasting, na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩmatongoria nĩ ũhoro wa spiritual revival and growth, ũhoro wa kwarahũka kĩroho na gũkũra kĩroho. Na magũkorwo magĩtongorio nĩ Elder District acio a district icio cierĩ nĩo Elder Rebecca and Elder Muigai. Ayuthi aitũ mahetwo mũthenya wa mweri 2022 this month, na magakorwo magĩtongorio nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩmagaidi through security and peace, na youth coordinator nĩ akorwo akĩmateithĩrĩria thĩinĩ wa that session. Andũ a Macedonia na Gĩtothua North magakorwo marĩ na mũthenya ũcio wa mahoya mweri 23 January, na nĩ spiritual revival and growth. O nao mena magĩteithĩrĩrio nĩ Elder Clement na Elder George. Juda na Flyover na Tumaini mabangĩtwo mũthenya wa mweri 24 January nĩ prayer for discernment, na Elder Elena, Elder John and Elder Richard nĩ magakorwo makĩmateithĩrĩria. Church School na Boys and Girls Brigade nĩo magakorwo ku mweri 25 January, repenting on behalf of the church. Then all the elders mahetwo mũthenya wa mweri 27 nĩo magakorwo marĩ na ũhoro wa mahoya, na magakorwo makĩhoera maũndũ maya, kana mahoya mao magakorwo magĩtongorio nĩ ũhoro wa mahoya ma kũhoera prayer for the family altars, kũhoera igongona cia families, kana all for the family altars. Naguo mũthenya wa mweri 31 January PCMF nĩyo ĩgakorwo magĩtũtongoria nĩ ũhoro ũcio wa prayer, na maratongorio nĩ ũhoro wa prayer for God provision and protection. Women's Guild mabangĩtwo mũthenya wa mweri 3 mweri wa 2 this year. Mahoya mao magokorwo marĩ ma prayer for unity kana kũhoera ũrũmwe. Nao andũ a health na JPLC na Christian Education nĩo magakorwo makĩtũhingĩra mũthenya ũhoro wa mahoya mweri 6 mweri wa 2, na magakorwo makĩrongoreria mahoya mao towards the general election kana kũrongoreria ũhoro wa ithurano iria cigũkorwo cigĩũka. Program itũ ĩhana ta ũguo, koguo no wega mũndũ akĩmenya mũthenya wao harĩa ũrĩ nĩgetha program ĩyo ĩkorwo ĩkĩrĩ successful. Tũkĩrĩkĩrĩria andũ arĩa a kuma kũrĩa Milimani North Kawangware Parish nĩ mũrorio mũcemanio hau nja nĩ tondũ wa wagĩrĩru. From Elder District wa Kiambu Road aramwĩra nĩ makanja mahoya marĩa magakorwo kwa Jerry Mbogo nĩ tondũ wa mũthenya ũcio wa prayer and fasting, tondũ magakorwo magĩcemania gũkũ. Koguo nĩ wega andũ a Kiambu Road mũkĩnyite ũhoro ũcio nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mwega. Macio nĩmo maũndũ marĩa ndĩrona tuma namo mũthenya wa ũmũthĩ. Ndirona ta kũrĩ ũndũ ũngĩ hihi twatigia, no kũthiĩ na mbere na kũmũririkania atĩ in the afternoon twĩna ũhoro ũcio wa memorial service na mũcungaji nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ nĩgetha tũke tũmĩrĩrie famĩlĩ ĩyo, na nĩ thaa 8. Koguo arĩa mangĩkorwo makũinũka nĩ tũgerie kũiga mathaa nĩgetha tũtigatuĩke a gũcererwo kana gũtukĩrĩrwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũkwenda kũmũmenyithia nĩ tũrĩ na kamwana gaitũ ka yuthi getagwo Collins Njogu. Collins Njogu nĩ erĩgĩte kuona mũtino wa barabara na akomete thibitarĩ wa Kenyatta, na rĩu ndarĩ hatĩka-inĩ tondũ nĩ akoretwo akĩrigitwo na no athiĩ na mbere na kũrigitwo, na no kũgenda kũhoya kanitha. Tũthiĩ na mbere na kũhoera that gentleman from our youth Collins from that is from Gitothua North District, nĩgetha Ngai athiĩ na mbere na kũmũririkana na kũmũhonia, na rĩrĩa tũkona nĩ aumĩte thibitarĩ na tũgoka haha twĩre Ngai nĩ wega. Koguo tũkwenda kũmũhe mũrigo wa kũhoera that guy Collins nginya Ngai aigue tha nĩgetha akĩmuonie, na tũtĩkĩtie nĩ akũmũhonia tondũ nĩ aumire theatre na rĩu no kũrikaba arakĩrikaba. Ũndũ ũngĩ tũkwenda kuga kana o kũ highlight hanini, reke twĩtĩkĩre gũthiaga maũndũ-inĩ ma andũ arĩa angĩ. We have noticed that rĩrĩa twĩna igongona thĩinĩ wa kanitha witũ wa gũkũ, rĩmwe nĩ ũkoraga ũkageria kũrora andũ arĩa marĩ a kanitha ũyũ ũkamaga, ũkona nĩ ageni atheri marĩ kuo, ngwenda o kũmũringĩrĩria na wendo wa Mwathani. Rĩrĩa twagĩa na mũndũ ũmwe witũ, ithuĩ no ithuĩ andũ aya tũngĩhota kũnyitĩrĩra mũndũ witũ mbere ya andũ angĩ maumĩte na kũu nja moke manyitĩrĩre mũndũ witũ, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ hakuhĩ. Kwĩragwo fimbo ya mbari haiui nyoka. Tũkorwo tũrĩ na ũhĩnju, ũkona hihi nĩ mũmemba witũ nĩ ũhiki areka, wageria gũcũthĩrĩria ũkarora andũ arĩa marĩ me gũtirĩ, rĩmwe ũgakuo to wega waheana indo ciaku, even presence onayo no ĩkoragwo ĩrĩ kĩndũ kĩa bata. Kwĩrĩ twarĩ na mathiko gũkũ ma mũmemba witũ, na ũkarora ũkona membũrĩ tũtironekana, nĩ wega reke tũtĩkĩre mwaka ũyũ gũcenjia, tũnyitanagĩrĩre tondũ Ngai atũrehire thĩinĩ wa rũgongo rũrũ arĩ na mũbango mwega. Mbere ya andũ angĩ maumĩte na kũu, reke tũkanyitagĩrĩra mũmemba witũ. Koguo nĩ ngũhope atĩ even in the afternoon reke tũkorwo tũrĩ gũkũ tũnyitĩrĩre ũcio ũmwe witũ hamwe na famĩlĩ yake, na on top of that tũkathiĩ nginya kũmagaria ũcio ũmwe witũ, na nĩ kũrĩa Mũrang'a Kĩnyona, nginya ũhoro ũcio ũkĩmakorete ũtuĩke wa gũgĩkorwo ũkĩrĩ thutha. Koguo na wendo mũingĩ mũno reke twĩtĩkĩre gũkaga magongona-inĩ ma andũ aitũ, tondũ wokire PCA Membũrĩ ũgĩkora andũ na mũgĩtuĩka kĩndũ kĩmwe. Ndĩrona twĩna mũyuthi na tondũ ndĩregete gũkorwo arĩ gũkũ rĩ, Matthew, ndĩũke ngũhe kanya ũgeithie andũ aya. Situpigie Matthew makofi wakati anapokuja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ngeithie cia rĩera-inĩ. Ngeithie cia rĩera-inĩ, Mwathani agocwo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Elda, ĩno ndaigua ndĩraruta mũgambo ũrĩa ndĩrenda. Haya, niĩ nĩ niĩ mwaigua, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Njũgũna. Ndirĩ mũteti na ndirĩ mũini. Ndoka kũmũgeithia na nĩndĩrakenera Ngai nĩ ũndũ wa theme ĩno ya The Lord Will Restore. Andũ arĩa mahũthagĩra thimũ ici twĩtaga smartphone, he rĩmwe ũthiaga ũgakora thimũ yaku nĩ ĩranjia kũhang, wathiĩ nginya kũhihinya namba imwe ũgakora rĩmwe nĩ ĩrahihinyĩka. No rĩrĩa wathiĩ harĩa hetagwo restore factory settings, mũndũ athiaga harĩa ũka restore factory settings, na thimũ ĩyo ĩcokaga gũtuĩka o ta ũrĩa wagũrĩte. Angĩkorwo nĩ messages watũmĩtwo itarĩ njega, cigatuĩka nĩ cia delete. Mbica woete itarĩ na kũrĩa irĩ, cika delete ciothe. Thimũ ĩyo ĩgatuĩka ya kũ-restore, ĩgatuĩka njerũ o ta ũrĩa wamĩgũrĩte ĩ nduka-inĩ. It is my sincere hope and prayer that this year Ngai nĩ akũ-restore, nĩ agũtũ-restore meciria maitũ, mĩkĩre itũ ya maũndũ, ona monere ma maũndũ. Ndĩna karwĩmbo ngwenda tũine, na nĩ ngũteithĩrĩrio nĩ Elder Kabiru na Karo, cio nĩ arata akwa. Bwana ni mchungaji wangu. Watajua hawajui? Wajui, Na keyboard utatupatia hiyo wimbo na Bwana ni mchungaji wangu. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Unilaza kwenye majani mabichi, uniongoza kwa maji matulivu, huihuisha nafsi yangu, uniongoza kwa njia za haki, nipitapo bondeni mwa mauti, sitaogopa, wewe unami. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Nakona fimbo yako Zitanifariji mimi, waandaa meza mbele yangu, machoni pa watesi wangu. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. God bless. Ngũragia Elder Joyce tondũ mũ yuthi no waku ũka tu mũhoere. Aria kiugo igũrũ rĩa mũtũrĩre wa Matthew. Ageni aitũ nĩ tũkũmũhoya tu mũtũkirĩrĩrie o hau mũrũgamĩte, ĩĩ, nĩ tondũ wa Mwathani. Matthew, ngũkũhoya ũke ũturie maru haha na ngĩ request elders mũgĩũke tũhoere Matthew. Kei tũrũgame tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tũgũkũnyihĩra mũno, nĩ tũgũkwambararia, nĩ tũkuga wĩ Ngai mũnene na gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ ti itherũ nĩ ũtũhete kiugo kĩnene Mwathani, kĩrĩa ũtũhete gĩtũtongorio mwaka ũyũ Jehova Ngai, atĩ nĩ ũratũrestore kũrĩ maũndũ marĩa tũkoretwo tũhinyĩrĩrĩkĩte thĩinĩ wamo. Twakorwo tũ witness mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ ũrestorĩte Matthew Mwathani. Nĩ wega Ngai nĩ kũmũcokia nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Nĩ wega nĩ ũrĩa wĩkĩte ngoro yake mũthamaki. Gũtirĩ mũndũ ũngĩarĩria ngoro ĩtuĩke ya kũrũgama rĩngĩ tiga we Mwathani. Na nĩkĩo tũgũgũcokeria ngatho Jehova Ngai. Rĩu tũkiuga Matthew Jehova, gũtirĩ hinya ona ũmwe wa Caitani ũkahota kũmwĩtiria rĩngĩ mũthamaki. Tũramũhoera hinya wa gũthiĩ na mbere, tũramũhoera gũtoranĩrio nĩwe Ngai. Mahinya mothe marĩa mangĩmũcokia na thutha, twĩ haha kũmoinanga na kũmagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya ũhotani waku ngoro-inĩ yake, na mahinya na maroho marĩa matũmaga mũndũ acoke na thutha, rĩu nĩ twaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho wa Mwathani harũrũkĩra Matthew, muonagĩrĩrie, mũtaarage, mũtaũragĩre kiugo gĩaku Baba, mũihũrĩrĩre Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩatuĩke kĩonereria kĩega Jehova kũrĩ anake aingĩ Mwathani mangĩroka ũthamaki-inĩ waku nĩ ũndũ wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia Baba, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Asante Matthew. I was to hand over to my share. Karibu. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrakenera Mwathani nĩ tondũ wa wega wake. Nĩ amenyereire na akangitĩra. Nĩ ndĩrakenera nginya ũhonokio wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ Ngai mwega maũndũ-inĩ mothe. Ningĩ nĩ ndĩrakena mũno ona nĩ kũmuona ta members arĩa tũgĩthomaga nao kanitha ũyũ. Tũrĩ andũ arathime na andũ mendetwo nĩ Mwathani. Bwana asifiwe. Nĩ harĩ kiugo kĩahĩtũka haha ũhoro wa kũnyitanagĩra maũndũ-inĩ, na twerwo twĩrutagĩre mũno rĩrĩa twĩna maũndũ kũnyitanĩra ta kanitha, tondũ nĩkĩo Ngai atwĩtĩte na agatwĩkĩra kanitha-inĩ ũyũ witũ. Kwoguo nĩ tuoe mwĩtũ ũcio atĩ tondũ tũrĩ members a kanitha ũyũ, nĩ tũrĩ member, twĩ members a district, reke tũnyitanagĩre maũndũ-inĩ marĩa twĩ namo nĩgetha ona presence yaku yonekanage na ĩiguĩkage. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo merutĩire mũno, ũkaigua ngurubu-inĩ ĩno, e ngurubu ĩrĩa, nginya maũndũ mao rĩ, rĩrĩa matuĩka nĩ makũrutĩrwo wĩra rĩ, mathiaga mahũthĩte mũno, eh? Ũraigua ta rĩu for example, Ann Njoroge nĩ wa kwaya, he mũthenya wa kwaya maratongoria maombolezi, wacoka ningĩ ũkaigua nĩ mũdikoni, kwĩna mũthenya wa deacons, wacoka rĩngĩ ũkaigua ngurubu-inĩ ĩngĩ. Rekei twĩrutagĩre nĩgetha tũgĩe na identity. Mũndũ agakoragwo atĩ arĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ĩno, no ndarĩ na identity, eh? Atĩ ona hihi twanjia kwĩrwo ũhoro wake nĩ kũcarĩrĩria. Mwathani agocwo. Reke tũgĩe andũ megũ create identity yao. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na ũmwe witũ tũreheirwo kuma kũrĩa arathomaga, na andũ arĩa marathomaga nake nĩ aronekire ena identity njega mũno kũu ararĩ. Marona no nginya moke mamumagarie na officially mamũ hand over kũrĩ ithuĩ. Koguo ũcio nĩ mũndũ ũkiritĩte identity kũrĩa ararĩ, na onoka gũkũ gwitũ no tuonete identity yake. Na nĩkĩo twĩna andũ acio mwaigua a Kabete, nĩ acio mauma hau nja nĩgetha macokanĩrie. Nĩ tũkũmoria andũ a Kabete, mũtũrehere mũmemba ũcio wanyu nĩgetha na ithuĩ tũmwamũkĩre. Agĩtuĩke mũmemba witũ officially. Koguo karibuni sana andũ a Kabete, nĩ tũkũmũhe ihinda-inĩ rĩrĩ mũkĩingĩre ũrĩa mũkwenda. Karibuni. Hallelujah. Nĩ ithuĩ acio rĩu tũkĩingĩria ndungata Nĩ inyuĩ ya mwĩ hinya igũrũ. Etagwo Engineer Karanja. Mũndũ mũrathime nĩ mũrathime imenda kĩrumĩ ĩ mũndũ mũrathime nĩ mũrathime rathime ndakĩrumĩ ĩ injinia mũrathime nĩ mũrathime mũrathime ndakĩrumĩ ĩ ona mũngĩnyitana moko mũmũrume ime ndakĩrumĩ ĩ mũthuri mũrathime nĩ mũrathime Reke njũrie elders arĩa meho mũke haha ũguo. Mũndũ twareherwo amba akaheo kanitha, arabu nĩ ngũria andũ a district ya Canaan arĩa mekuo moke haha ũguo marũgame mwena ũyũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ceremony. Koguo no mũtũ introduce mũndũ tũkĩmũmenye. Tũmĩre ĩyo nĩgetha reke Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Amen. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mwanu. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ngenete nĩ kũmenya atĩ nĩ tha njiguĩrĩire ona kũhe mwaka ũyũ wa 2022 ngamwĩra nĩ ngwenda gũtwarana nake na nĩ ngwenda kuona ũtheri wake akĩmũrĩkĩra. Twĩ haha kuma kũrĩa Mlima North Presbytery, Kawangware Parish, Kabete Church, kwa Reverend Neri Kahura nĩkuo tumĩte na tuoka nĩ tondũ wa kũrehe ndungata ya Ngai Engineer Karanja Mũrathe. Engineer tũngĩtua kuga he is up to the task. O ũguo arerwo ndaretwo engineer, he is up to the task. Arĩa mokĩte hĩndĩ ya mũirĩtu ũmwe twamũreheire gũkũ gwĩtwo Grace kũrĩ maumĩte gũkũ nĩ monire kanitha ũrĩa twakĩte wa Kabete nĩwe waũcoreire na ndatwĩtirie even a single cent. Nĩ kanitha ũhana o ta ũyũ nginya kũrĩa igũrũ na nĩ ndungata ya rutĩra wĩra-inĩ wa Ngai. Karanja ti arĩa metagĩra ti hurumbarũ. Nĩ mũĩ kwĩ hurumbarũ kanitha-inĩ cia gũthukumwo? Karanja ti hurumbarũ, nĩwe wĩtwaraga tondũ nĩ amenyaga Ngai ũrĩa tungataga nĩ arĩ kĩ na nĩ arĩhaga. Koguo twamũrehera ndungata ya Ngai yũĩ wĩra yũĩ kĩrĩa ĩtĩirwo na ũrĩa aratungata no. Bwana asifiwe. And I hope that even you have witnessed kuma rĩrĩa okire gũkũ nĩ kuona tũronio tũtinamũrehe nĩ kwenda no ningĩ rĩ no kũigua tũrakĩiguire nĩ tũrona nĩ arahinyĩrĩrĩka tondũ rĩngĩ nĩ araremwo nĩ gũserve mĩena yerĩ tondũ ona ũkĩendaga na ũrĩ na wendo mũingĩ atĩa nĩ ũkũremwo na nĩkĩo twamũrehe tũrĩ na wendo mũingĩ. Kanitha itũ arĩa matigarĩte nĩ wanini gũkĩra aya tũrĩ gũkũ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩguo kanitha na nĩ tũkenete mũno. Koguo Karanja wa mbere twamũneana moko-inĩ ma Jehova agĩtungata gũkũ Membri twamũneana moko-inĩ ma Jehova. Nĩ tondũ Ngai atangĩgũtongoria gũtirĩ ũndũ ũngĩhota. Ndũngĩtwarwo nĩ ũũgĩ waku, ndũngĩtwarwo nĩ indo ciaku, no guoko kwa Jehova gwakũnyitana guoko, guoko Jehova akũnyitana guoko gwake nĩ ũgũtoria. Twakũneana moko-inĩ mega ma Ngai. Uge ata Daudi ũkwenda kũgwa moko-inĩ ma Ngai nĩgetha ũhote kũruta wĩra ũrĩa Ngai agwĩtĩire. Maũndũ marĩa ũndũ ũrĩa ũngĩ twamũneana kũrĩ session ĩno ya Mebri ya Kamĩtĩ prison na parish, Kamĩtĩ parish na Mebri church, twakũnengerana gũkũ kũrĩ Roko church na Ngai amwĩke wega. Amen. Nĩ tondũ wa gũtwamũkĩra na ngatho. Nĩ ngwenda kũ introduce tũrĩte na Karanja ndĩ chairman wa kanitha na arĩ district yakwa. Ti atĩ tũraria ũhoro wa gwetherera, nĩ kũmũrĩithia, kũmũmenya na family yake, aciari ake, kwao. Ndũĩ kũrĩ andũ mamenyaga mũndũ haha tondũ mũikarĩte haha kanitha-inĩ, tũĩ nginya kwao. Koguo nĩ tũmũĩ na tũtinamũrehera kĩndũ o ũguo, nĩ kĩndũ gĩthondeke, kĩndũ kĩega. Koguo tũramũhoya twĩna elder ũngĩ, Elder Ann Kamũyũ, nĩ tũrekire reshuffle cia district, rĩu ndĩrauma kuo, ararĩra Thiong'o district. Nĩyo ĩno Thiong'o district nĩkuo arathomaga, na nĩ tũrekire reshuffle this year, rĩu ndĩrauma Thiong'o. Ndĩrathiĩ district ĩngĩ Vetrav, nake ũyũ aramuoya. Koguo arĩ rĩu kwa Ann Kamũyũ, na nĩyo district ĩrĩa arathoma. Na ndamũthaitha, Karanja ndaragia mũno, ndarĩ maũndũ maingĩ, no ũrĩerwo. Koguo chairman nĩathikagĩrĩria, Nĩkĩo ũraria kahora. Akĩrwo na nĩaiguaga. Nĩataragwo na agetĩkĩra. Kĩranja ndarĩ kĩrathi, injinia ndarĩ kĩrathi, nĩ maka kabete, injinia ndarĩ kĩrathi, tondũ nĩ mũĩ kũrĩ andũ makĩrĩ irathi, injinia ndarĩ irathi, athiĩ kũrĩ gũtirĩ mũndũ atangĩruta wĩra nake. Koguo Ngai amwĩke wega na amũrathime. Amen. Ngai tũhũre rũhĩ tũgathe mwathani, karibu sana. No tũhũre mbica ĩyo. Sara sara sana. Haya. Document ciake ci haha, nĩtuoka nacio. We have the transfer na kandi yake ya gĩathĩ. Asante sana, tũhũre irũhĩ nĩ tondũ wa mwathani. Nĩ wega mũno. Nĩ tũkwamũkĩra Bwana Karanja, Engineer Karanja. Gũkũ tũkoretwo tũkĩmwĩta mũrathe. Rĩtwa rĩu nĩrĩo rĩkoretwo rĩnyitĩte gũkũ. Ona moka ngũmoragia kana tũraria ũhoro wa mũndũ ũmwe. Matwĩra matũrehera Karanja. Na tuge atĩ nĩ tũrakenera mwathani mũno mũno nĩ tondũ waku. Ihinda rĩrĩ nĩrĩo Ngai atuĩte atĩ ũgũkorwo wĩ gũkũ gwitũ, kanitha ũyũ Ngai atũhete na ũgĩcabu thĩinĩ wa nyũmba yake. Koguo wĩ karibu sana. Nĩ ngũria ona aya angĩ ũmageithie ũguo, elders aya angĩ. Karibu. Asante. Asante. Nĩ ngũria Elder Esther, no woe, Elder Esther, no woe microphone. Hau ũguo, nengera microphone ĩ hau. Ĩyo na elders na inyuĩ no mũtũgeithie haha, nĩ wega nĩ kũrehera mũndũ na ndungata ya mwathani. Ngai amũrathime mũno, nĩ twakena mũno mũno mũno. Elder Esther nĩ tũgũkũria ũhoe nĩ tondũ wa kũmwamũkĩra kanitha-inĩ na tũgĩcokeregia Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe nginya kĩheo kĩu. Bwana asifiwe. Amen. Ithuothe nĩ tũrũgame nĩ twarie ũndũ igũrũ rĩa Mr. our engineer nĩ tondũ nĩ chance Ngai atũhe na atũrehera mũndũ tũrĩtĩaga nake. Bwana asifiwe. No tũrie mwana mũrathe humbly, we'll kneel down, rekei tũhoe. We Ngai mwene hinya wothe wĩkaga maũndũ mothe na ũtũgĩri waku, thengio Ngai witũ mwega nĩ tondũ nĩ woĩ engineer enda ya mamu wao Ngai. Ũkĩmũrerera kũu Ngai ona ũgĩcoka ũkĩreka aciarwo, ũkĩmũrera e mwana mũnini ona rĩu e hau akinyĩte nĩ hinya waku Ngai. Tũranyiha mũno Ngai witũ tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ ona nĩ wamwendithirie ũhoro wa kwenda nyũmba yaku Mwathani. Jehova Ngai kũmũtua injinia na wĩra ũcio akaũtwara kinya nyũmba-inĩ yaku Ngai. Nĩ tũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mwathani mathomete gĩthomo ta gĩkĩ Ngai na makaigua ũhoro wa kanitha ndũramagucĩrĩria. No ũyũ mwathani nĩ wa mwanya nĩ tondũ Ngai wamũmbire na gĩtũmi gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mwathani. Thiĩ na mbere kũmwĩka wega na kũmũrathima. Jehova Ngai tũgĩtuĩka kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũgũkena mwathani nĩ gũkũ arathomaga kanitha wa Kabete mwathani. Jehova Ngai gĩkĩ nĩ gĩko kĩnene na kĩa magegania. Jehova Ngai ũmarathime no meke wega nĩ tondũ tatiga ndakora Ngai nĩ twĩ nĩ ũkũmeka maũndũ manene Ngai na nĩ tũramenya ithenya rĩa Mr. Mũrathe mwathani nĩ rĩgũreplacewo nĩwe nĩ tondũ we wĩ Ngai ũĩ gwĩka maũndũ manene. Twamwamũkĩra na ngatho na gĩtĩo kĩingĩ mũno mwathani. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũrĩ maũndũ marĩa Ngai witũ ũgũthiĩ na mbere kũmwĩkĩra agĩtungata wĩra ũyũ waku Ngai. Twahoya tũnyihĩte mũno mwathani onake Ngai ũmũtungatĩre. Mũririkane Ngai mwĩke maũndũ manene mwathani. Reke agũcũthagĩrĩria mahinda-inĩ me mothe kũrĩ we kinya kwĩ family yake yothe Ngai, even the extended family wherever they are, oh God, you know them. Twamarigicĩria na thakame yaku nĩ tondũ nĩyo ya ũhotani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na mũrũguo Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen. Tũhũrĩrei mwathani rũhĩ. Thengiũ mũno. Tũrĩ o hau twaikarĩte thĩ. Rĩu engineer Karanja, karibu sana na Membley PCA gũkũ nĩkuo ũrĩtungataga na Ngai athiĩ na mbere gũkũrathima na nĩ tuonete wĩra wake by the way. Oka ndakirire andũ-inĩ, ambĩrĩirie wĩra ona twarĩkia gĩthomo mwathi na haha ũguo rĩ, he cukuru tũraka na nĩwe ũranjirie gũtũguide ũrĩa tũgwĩka. Koguo nĩ tuonete kĩheo kĩu. Tũkĩhũrĩre mwathani rũhĩ. Rĩu naniĩ ngũcoka ngũneane kũrĩ elder waku wa district. Rĩu wĩ member wa kanitha no bado wĩna district ĩrĩa ũrĩgĩthomaga na elder waku etagwo Elder Jeff nĩwe ũyũ na district ĩtagwo Canaan. Koguo no ngũnengere kandi yake ya gĩathĩ ndigwo na transfer. Ndamĩamũkĩra chairman. Nawe ũkĩoe ũcukani wa bwana engineer Karanja. Nĩ thengiũ chairman na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ rĩa gũkorwo twĩna Karanja na okĩte gũkũ gwitũ nĩgetha tũtungate hamwe nake wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ ũndũ wa ageni njĩtagwo Jeff Kariuki na mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa na tũtungataga na Mũrathe district-inĩ tondũ no tũrũgamĩrĩire kĩama gitũ kĩa development. Koguo ithuĩ tũti mũgeni harĩ ithuĩ. Kana atumia aya mũkuga atĩa? Nĩ mũgeni, nĩ mũgeni kũrĩ ithuĩ? Karanja ti mũgeni kũrĩ ithuĩ. No kũmwĩra nĩ thengiũ mũno nĩ gũtũhe kĩheo. Rĩrĩa mwaria mĩario ta ĩyo he mũndũ, mwĩkagĩra mũndũ hinya wa gũthiĩ na mbere na wĩra wa Ngai. Na nĩ twamenya kaũndũ tũtaroĩ. Ithuĩ tugaga nĩ gũkira akiraga, no nĩ twamenya kaũndũ kangĩ atĩ ndakoragwo na ũ no gwĩkire na akaruta wĩra waũ wa Ngai. Ngai witũ atuĩke wa gũkũrathima. Andũ a Canaan mũtigĩcokie rwĩmbo, mũtikĩine rwĩmbo rwa ngatho ici. Nĩ ihinda rĩrĩ nake nĩ gwetha Mr. Karanja kana engineer witũ akĩgeithie kanitha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Amen. Nĩ njũĩ nĩ mũnjũĩ. Ndanarũgama haha mbere yanyu nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta. Na niĩ ngũcokia ngatho mũno kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ, tondũ ngoretwo ndĩ hamwe na inyuĩ na ndirĩ ndamwĩra atĩ ndaumĩte kũndũ kũngĩ ngĩũka gũkũ, no rĩu nĩ mwamenya atĩ ndaumĩte Kabete, na ngacoka ngacokia ngatho mũno kũrĩ member aitũ a Kabete, tondũ ndiraugaga nĩ ũ nĩ ũndũ itara. Anyway, I don't know what to say. I'm very grateful. Na very grateful to the church. Now, I thank you for welcoming me to Membley. Thank you so much. Yeah. Chairman, back to you. Ngwĩciria tũgũkinyia hau. Ngai amũrathime andũ a Kabete nĩ twakena mũno na nĩ tũkũmũhe ngeithi nyingĩ mũno cia wendo. Nĩ tũramenya hihi kũrĩ members angĩ makĩrĩ kũu arĩa matarĩ a district ya Thiong'o, no ngwĩciria haha nĩ mũtukanĩte, koguo mwathi mũgeni na ngeithi cia Membley PCA nĩ twakena mũno na mũkage gũkũ gũcera, mwĩ karibu sana. Rĩrĩa tũrĩkorwo na maũndũ nĩ tũrĩraga engineer andũ arata arĩa aitũ rĩ Anthony. Okay, reke njũrie Elda kana harĩ kaũndũ arakĩenda kuga tũrĩ. Ann Kamoyo, microphone ĩyo no ũcokie ngatho nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Mwarĩkia gũcokia ngatho mũine rwĩmbo rũrĩa mũkwendaga kũina rĩu nĩgetha tũkinye hau. Elders no tũikare thĩ. Bwana asifiwe. Marĩtwa makwa nĩ Ann wa Kamuyu. Makĩria moguo Kristo nĩ mwathani, nĩhonoketie ngoro yakwa akamĩhe kĩĩrĩgĩrĩro, na niĩ ngaigua kũmwenda makĩria ona makĩria mwakwa hĩndĩ wone ndikwaga kũmũtungatĩra ona nĩguo ngahota kwĩgwatĩra kĩrathimo. Nĩ ngũcokia ngatho mũno kuma ngoro-inĩ yakwa mũno nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ wa Membley. Ndĩrĩgĩte gũkũ tũrehete kairĩtu twamũreheire, na rĩu makĩria ngacokia ngatho mũno nĩ good welcome mwatũhe, twakena na tuona biũ biũ nĩ mwendete ageni na nĩ mwatwenda, na twakĩigua atĩ tũgĩe na korambo, na rĩu ithuĩ nĩ twamũbatara, nĩ tũrĩmwĩtaga na nĩguo tũhote gũtungata Jehova ũyũ twĩ hamwe na inyuĩ. Nĩ twacokia ngatho mũno na nĩ twakena na twaiga Ngai wa muya mwĩke wega na thiĩ na mbere na kũmũramĩria mĩhaka ona mũkĩruta wĩra ũyũ. Na makĩria na njokia ngatho nĩ members aitũ a Kabete wa nĩguo merutĩire na matwatuĩka kũnyitanĩra hamwe nao na twatuĩka a gũkinya gũkũ. O mũndũ aigue ndĩmũcokeirie ngatho na Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na kũmwĩka wega. Jehova mwathani kumo kĩambĩrĩria tũrĩ watiganĩria ndungata ciaku magitagĩra no gĩtĩri mũingĩ kumona ũgoci ro gũcokerera baba no gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao mona ũgoci mwathani nĩwe riumaga rĩro rĩakwa na yũndũkĩro noe mwathani ndeithagia kũmenya mona ũgoci ro gũcokerera baba hĩndĩ ĩrĩa ndungata nawe moko igũrũ rĩao mona ũgoci ro gũcokerera Haleluya. Bwana asifiwe. Tuhũrĩrei Ngai rũhĩ nĩ ũndũ wa gũciarĩrĩrwo. Ihinda rĩrĩ narĩo nĩrĩo tũkũhe Ngai iheo iria tũhete na tũgũtwara Tũgũtongorio nĩ Elda Esther. Mwathani agocwo. Mũndũ ũtarĩ na mbahaca no oe guoko na igũrũ na nĩgetha anengererio. Mũndũ wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 kana ĩnĩ thanksgiving kana first fruit no mũkĩre haha mbere na nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya. Ageni aitũ tũtikoragwo na kĩonde special kĩa ageni, mũkũheana o mũndũ harĩa district o harĩa ũkwenda kũheanĩra na Ngai nowe kwamũkĩra ngatho icio. Koguo mũrathimwo mũno nĩ Ngai tũgĩka ũguo. Ngwĩciria no tũrũgame na nĩgetha tũhoe. Asanteni sana, Mungu mbarikiwe na Mungu. Rekei tũhoe. Mwathani mwene hinya wothe, we ũtungatagĩra andũ aku na njĩra ciaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ tũkenete Mwathani nĩ ũrĩa ũtũranĩte na ithuĩ mwaka-inĩ ũyũ wa 2022. Mwathani nĩ ũkoretwo wĩ hinya witũ ona gakorwo wĩ riumagarĩro ritũ Mwathani. Jehova Ngai tũkaimagara na tũgacoka mĩciĩ ĩrĩa ũtũrathimĩte nayo, na Ngai witũ mwega tũimagara tũtiracoka mĩciĩ tũtarĩ kĩndũ Ngai. Ũcio nĩ hinya waku nĩ tondũ Mwathani nĩ wĩkaga ũguo nĩ tondũ nĩwe mwene hinya wothe. Nĩ tũrahoya kũrekerwo nĩwe Mwathani kũrĩa tũtekĩte ta kwenda gwaku ũtũrekere Ngai. Na nĩgetha Mwathani ũthiĩ na mbere gũtwarana na ithuĩ tũkiumagara na tũgĩcoka. Na rĩu Ngai witũ mwega haha mbere itũ nĩ kũrĩ na andũ Mwathani ũmatugĩte na ũtugi wa magegania na ũgatũma ciugo ciaku ithiĩ na mbere kũruta wĩra thĩinĩ wa meciria-inĩ mao, nĩ tondũ nĩ ũtwathĩte tũrehage gĩcunjĩ gĩa 10. Ũcio nĩ watho na ti ũhoro wa gũcirĩra Mwathani. Gatagatĩ-inĩ ga ithuĩ tũrĩ aingĩ mũno Mwathani, aya nĩ ũcagũrĩte na ũhoro ũcio ũgathiĩ na mbere kũgĩa na hinya thĩinĩ wao. Tũgagũtĩĩa mũno na tũgagũcokeria ngatho Mwathani, na tũkauga atĩ ici marehe gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani, iria ciatigara gĩcunjĩ kĩa 90 Ngai wa Isiraeli ũrocirathima. Ici marehe ikĩruta wĩra waku ũrotuĩka wa kĩrathimo, nĩ tondũ nĩ ikũhunjia ngumo yaku Mwathani. Arĩa angĩ nĩ gũcokia ngatho Mwathani, angĩ Mwathani matiahotire kũrehe mbaraca ciao cia thigũkũ ya Christmas, na Ngai witũ mwega amwe marĩ ona mũrigo ũcio na makaneana mbaca ciao, nĩ twaciamũkĩra na ngatho. Gĩthiĩ na mbere kũmeka wega na kũmaririkana na kũmatungatĩra Mwathani. Arĩa angĩ Mwathani mũtũũra muoyo marĩ na ngatho cia mĩthemba ĩtiganĩte, ona cio nĩ twaciamũkĩra Ngai. Arĩa mangĩkorwo na first fruit Ngai wa Isiraeli, ona cio nĩ twaciamũkĩra. Rĩu iciothe Baba mwega i mbere yaku tũgacitherithia na nĩgetha irute wĩra waku ũrĩa ũkoragwo wĩ mũtheru hingo ciothe. Na ithuĩ aya angĩ Mwathani twarehe mũhothi wa ndũire Ngai witũ, ona cio Ngai no kũrutithania twarutithania na iria ũtũhete, citherie no cirathime Mwathani. Na kũngĩkorwo Mwathani nĩ kũrĩ mũndũ ũkire Ngai witũ na ndarĩ kĩndũ, na we Baba mwega nĩ tondũ nĩwe wonaga ngoro-inĩ thĩiniĩ, ĩtĩkĩra kũmacerera twagũthaitha, na nĩgetha Mwathani matikaiguage mahinyĩrĩrĩkĩte Mwathani. Ithe tiwe ũheanaga indo ciothe, betha na thahabu nĩ ciaku na ithuĩ tũrĩ aku Mwathani. Nĩ twakwĩrekereria Ngai tũgĩka ũndũ ũyũ Mwathani, tũkĩruta igongona rĩrĩ rĩa kũhotha Mwathani. Ĩtĩkĩra Roho waku Mũtheru akorwo hamwe na ithuĩ, naguo ũndũ ũyũ wothe wĩgocithio nĩ tondũ nĩ waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩ ya mũrũguo Jesu twahoya na twacokia ngatho, amen. Tũgũthiĩ na district na tũgũthiĩ district igĩrĩ mwena ũyũ na igĩrĩ mwena ũyũ nĩgetha twage gũkorwo twĩ hamwe ithuothe. Canaan district na Macedon na Galili. Canaan district na Galili mahothe mwena moerwe mwena ũyũ na waya angĩ Bethlehem. Tũgĩe na deacons please. Bethlehem na Spring Valley Jerusalem mwena ũyũ nĩgetha tũgerie kũhiũha hiũha. District yanyu yetwa please, reke tũtikũiga thĩ, reke moe, reke o manengere nĩgetha tũ make sure nĩ twanengera mũndũ wa district ĩyo. Bethlehem, Spring Valley, Galili. Atĩ andũ a Kabete mauga nĩ a Canaan na no wega Ngai amũrathime mũno. Reke tũmahe time, just a minute. No hau ũguo Macedonia na flyover no meharagĩrĩrie. Macedonia na flyover no meharagĩrĩrie. Macedonia flyover no tũgĩe na deacon wa Macedonia na flyover na Juda arĩa marĩkia magathiĩ harĩa na nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩtie. Macedonia na Juda na Gĩthũngũri West. Macedonia na Juda na Gĩthũngũri West. Thank you. Thank you. Amwe no moke mwena ũyũ, amwe no moke mwena ũyũ, deacons erĩ no moke mwena ũyũ. Na Tumaini na Gĩthũngũri West. Tumaini na Gĩthũngũri West. Tũgerie kũhiũha hiũha. Tũgerie kũhiũha hiũha. Deacons please. Yes, Tumaini, Gĩthũngũri West. Thiathiai mwena ũcio, thiathiai na hau. Haya, arĩa marĩkia no mathiĩ makajoin harĩa. Kiambu Road na Gĩtothua North. Kiambu Road na Gĩtothua North. Kiambu Road na Gĩtothua North. Na Gĩthũngũri East na Gĩtothua North. Gĩtothua North. Thank you. Tũgerie gũcoka mwena ũyũ na arĩa marĩkĩrio magathiĩ harĩa. Gĩthũngũri East na Gĩtothua South. Gĩthũngũri East na Gĩtothua South. Gĩthũngũri East. No tũrũgame. We give all the glory to Jesus until his wrath, until his wrath. We give all the glory to Jesus and tell of his wonderful love. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you very much. Tũgũigua tũgĩthomerwo ithomo ritũ rĩ kuma Samueli wa kerĩ kĩbungo kĩa 9 kumia 1 nginya 10 na mũthomi nĩ Daniel Kahi. Bwana asifiwe. Toguo mwerwo tuguthoma 2 Samuel 9 from verse 1 to 10. Koguo tuharirie ngoro citũ nĩgetha tũtuĩke a kũrathimwo. Reke tũtwarane hamwe. Nake Daudi agĩkĩũria, ĩ hihi nĩ kũrĩ mũndũ o na ũmwe ũtigarĩte wa nyũmba ya Saũlũ ũrĩa ingĩhota gwĩka maũndũ mega ma ũtugi nĩ ũndũ wa Jonathan? Na rĩrĩ, gwakĩrĩ ndungata ĩmwe ya andũ a nyũmba ya Saũlũ, nayo yetagwo Siba. Nao andũ makĩmĩta ĩthiĩ he Daudi. Nake mũthamaki akĩmũũria atĩrĩ, we nĩwe Ziba? Nawe akiuga atĩrĩ, niĩ ndungata yaku nĩ niĩ we. Nake mũthamaki akĩmũũria atĩrĩ, kaĩ hatarĩ mũndũ o na ũmwe ũtigarĩte o na rĩu wa nyũmba ya Saũlũ, nĩgetha ndĩmwĩke maũndũ mega na ma ũtugi wa Ngai? Nake Ziba agĩkĩra mũthamaki atĩrĩ, Jonathan ena mũriũ ũmwe atigĩirwo, nake nĩ mũndũ ũthuaga. Mũthamaki agĩkĩmũũria atĩrĩ, mũndũ ũcio e ha rĩu? Nake Ziba agĩkĩra mũthamaki ũũ, atĩrĩrĩ, arĩ kwa Makiru wa Amieli mũciĩ o kũu Lodebari. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki ti Daudi akĩrekania akĩmũgĩrithia akĩmũrutithia mũciĩ wa Makiru wa Ameli o kũu Lodebari. Nake Mefiboshethu ũcio wa Jonathan wa Saũlũ agĩthiĩ agĩkinya he Daudi, agĩkĩgũithia agĩturumithia ũthiũ thĩ, akĩmwĩnyihĩria. Nake Daudi akiuga atĩrĩ, Mefiboshethu. Nake agĩcokia ũũ, niĩ ũyũ ndungata yaku. Nake Daudi akĩmwĩra atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, nĩ ũndũ ti-itherũ nĩngũgwĩka maũndũ mega ma ũtugi nĩ ũndũ wa thoguo Jonathan, na nĩngũgũcokeria gĩthaka gĩa thoguo Saũlũ gĩothe, nawe ngũtũũra ũrĩanagĩra irio metha-inĩ yakwa hingo ciothe. Nake Mefiboshethu akĩinama akĩmwĩnyihĩria, akiuga atĩrĩ, he niĩ ndungata yaku ndĩ mũndũ wake, atĩ nĩkĩo wendete kũndora, ona niĩ ndariĩ ta ngui nguo. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩgĩta Ziba ndungata ĩyo ya Saũlũ, akĩmwĩra atĩrĩ, indo ciothe iria ciarĩ cia Saũlũ ona cia nyũmba yake yothe nĩndacihe mũrũ wa mwathi waku. Mũhari wa 10 na nĩho tũkũrĩkĩria. Nawe nĩwe ũrĩ mũrũgamagĩrĩra mĩgũnda mwĩna ariũ aku ona ndungata ciaku, namo maciaro mayo ũmainũkagie mũciĩ, nĩgetha mũrũ wa mwathi waku onage irio cia kũrĩa. No rĩrĩ, Mefiboshethu mũrũ wa mwathi waku arĩrĩagĩra irio metha-inĩ yakwa hĩndĩ ciothe. Nake Ziba agĩkorwo arĩ na ariũ ake andũ 15 ona ndungata 20. Icio nĩcio ciugo citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo kĩbungo kĩmwe rwa gwĩta mũhunjia, rwĩmbo namba 52, ici njerũ na ici ngũrũ 40. Mwathani nĩ tuoka harĩ we nĩgetha ũtũtherie, nĩgetha kiugo gĩaku kĩgĩe na handũ thĩinĩ witũ. Mwathani ithuĩ twanyiha mũno, nĩgetha Mwathani wĩtĩkĩre tu Mwathani Jehova Ngai kũiguithia ngoro citũ Mwathani na gũciendithia na kũrĩ we. Hũthĩra Mwathani ngĩaria kiugo gĩaku Jehova Ngai, ndungata icio gĩcirathima ona niĩ ndathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũhana twacokia ngatho. Amen. Reke tũikare thĩ, na tondũ ndĩ wika haha no njeherie kanyamũ gaka, tondũ ndĩrarĩkirie ona kũria raici mũndũ nĩ kanua na iniũrũ. Ĩ ũngĩhumbĩra iniũrũ na kanua no ũhetũkane nginya na mũndũ wĩna thirĩ wake na ndakũmenye. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Amen. He kambĩini njĩkaga mũno na nĩndĩramenya ona inyuĩ no mũmĩende mũno. Na niĩ campaign yakwa ti ya mũndũ, aca. Niĩ campaign yakwa ĩkoragwo ya kũgoca mwathani, tondũ rĩrĩa twathiĩ makampeini ma andũ aya gũkũ thĩ, tuorio Jubilee wapi, tuoyaga moko igũrũ wega mũno juu. ODM wapi, juu. Sijui yanga sijui gani, juu. No tuoka kũgoca mwathani Ngai ũrĩa ũtũheire muoyo, Ngai ũrĩa ũkũgitĩrire, ũrĩa ũgiririe ũrokio mocarĩ, ndũrĩ ICU na ndũrĩ thibitarĩ, ũkamũgocera. Amen. Yani ũcio ndabataire kũgocwo. Ona werwo tũrũgĩre mwathani wega, ndũngĩrũga. No mũnene aroka ikare thĩ haha, kaba ũkahakwo rombu nĩ ũrĩa ũngĩina, kaba ũkahakwo rombu. No Ngai ũrĩa ũkũgitĩrire, Ngai ũrĩa ũkwendete, o ithuĩ tũinaga wega tũkoiga irio ciakwa iria ndĩaga atĩ we ta icio wĩkĩrĩte. Ĩĩ. No ũcio nĩwe ũragocera haha, o ũcio kenyone kana nĩ mwahonoka. Mwathani arogocwo. Ĩni mũhonokage ũguo, mũhonokage ũguo hĩndĩ ciothe ona itarĩ gũkũ. Mwathani arogocwo mũno. Njĩtagwo Evangelist Benson Kamau wa Rahabu, na nĩ ngocaga Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia. Nĩ akenagia ngoro yakwa nĩ kũmenyithia atĩ nĩ kũrĩ muoyo na nĩ kũrĩ gĩkuũ, na niĩ ngĩthurĩra gwatũra muoyo na ndũranie nake. Mwathani arogocwo mũno. Tũtungataga kuu mũraigua Kabete Kawangware Parish thĩinĩ nginya wa kanitha ta ũcio wa Kabete. Twĩna kanitha ithatũ, na koguo twagĩkorwo tũgĩtungata kũu na ũtungata ũcio ndĩ anda Reverend Nelly Frost Kahũra, na koguo twakĩigua tũkenete nĩ gũkorwo twĩ gũkũ kwanyu. Mwathani arogocwo mũno. Ndirĩ mũgeni mũno, tondũ na mũtungatĩri wanyu aroimĩte kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri, Reverend Wachira, na he hĩndĩ twakĩrĩ nake kũrĩa Regis, na ndĩrakĩhunjia kuo. Mwathani arogocwo mũno. Rĩu gũkũ no gũtarĩ ndahunjia. Tene nĩ twokĩte gũkũ ũhiki wa Wawerũ na Grace. Wawerũ e gũkũ? Ĩ kandewe kĩhikania twarĩ gũkũ ĩyo. Ĩ na ndacoka ndona kairĩtu karahũra ndarama harĩa tarĩ kairĩtu, ndamenya ndiũĩ, no nĩ ngũgĩtuĩria. Ĩ karĩa one kau kau karahũra ndarama, kau kau nĩ ka nĩ ka nĩ ka Nancy secretary witũ ũrĩa wa kũrĩa kanitha-inĩ, nĩ ga sister yake, na kuo twagĩkena nĩkuo nĩ mũtikuona indo citũ cirĩ o gũkũ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ũndũ wa mathaa, ondũ ndikuga tũhĩkĩke na ihenya atĩ ndengerũke mũno, no nĩ ngũrora mathaa tondũ ndĩ wabithi, no tũtigũtengerũka mũno tondũ gũtirĩ mũndũ wingĩraga wabici akanjia kwĩra boss yake na nĩ njikarire wabici mũno, reke nyinũke. Gũtirĩ. No tuoka kanitha ma mathaa marohĩtia mũndũ makĩrakĩre hanini, na hĩndĩ ĩyo mũndũ rĩngĩ ona ũkĩre thaa 5, kwanja ũcio wa thaa 5 nĩwe ũgũthaga arĩa angĩ, ũyũ ahunjirie, ahunjirie ũcio wa thaa 5. No niĩ ndiũngĩenda mũgũthane, ngũthiĩ na ihenya nĩgetha tũrĩkie. Ũrĩa ũngĩkorwo nĩ wandĩkaga no wandĩke, angĩkorwo nĩ wandĩkaga, although bithie nĩ ndĩmeraga matiũkaga na mabuku kanitha, mokaga gũthikĩrĩria magacoka makainũka. Na wacoka waria mũndũ ithoma riuma kũ, ona ndoĩ, ndangĩririkana. Ndũkage na gabuku ga kwandĩka handũ ũrĩa kwahunjio. It's very important. Kĩrĩa tũrandĩka nĩ atĩrĩ, na nĩ ndakena nĩ thimũ ĩno mũrĩ nayo tondũ no ĩkũhutia kĩhunjio kĩrĩa ndĩ nakĩo ya kũrestore. Ĩroiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arĩ na bata nawe. Bwana asifiwe sana. God is in need of you. Ngai nĩ arĩ na bata nawe. Maandĩko maya twathoma nĩgetha ndike ho na ihenya, tũrathoma maandĩko ma mũthamaki wetagwo Daudi. Na mũthamaki ũgwĩtwo Daudi, rĩrĩa athurirwo e mũthamaki nĩ tũĩ arĩ kahĩĩ na ndaneirwo ũthamaki immediately. Na nĩ nyanagĩrĩra maigua ta ndanĩrĩra mũkanjĩra nyihie, to ona itarĩ ĩno no mũnjigue, no reke ndĩmĩhũthĩre nĩgetha tũhunjĩrie nginya ũrĩa ũrahĩtũka harĩa bara. Atua mũthamaki ndoire ũthamaki immediately, awoire after kĩndũ 30 years nĩguo oire ũthamaki. No hĩndĩ ĩno nĩgetha oye ũthamaki rĩ, nĩ aririkanire ndũgũ makoragwo nayo na mũndũ wetagwo Jonathani mũriũ wa Saul. Na ndũgũ ya Jonathani na mũriũ na Daudi yoimanĩte na atĩrĩrĩ, Saul nĩendaga kũũraga Daudi, no Jonathani agathiĩ akera Daudi atĩrĩrĩ, ndũkagere ya Jerusalemu, gera ya Kanani, tondũ Jerusalemu baba nĩaigĩte thigari hau cikũrage. Na koguo ndũgũ ya Daudi na Jonathani ĩgĩkorwo ĩ nũmũ mũno. Na rĩrĩ, tondũ Jonathani na Saũlũ nĩmagĩkuire rĩ, nĩkĩo Daudi aroiga atĩrĩrĩ, rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ, kwanja mbembe ya gĩthũngũ ĩngenagia mũno, yugaga one day, mũthenya. Daudi akĩũria nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe ũtigarĩte nyũmba-inĩ ya Saũlũ nĩgetha ndĩmwĩke wega nĩ ũndũ wa Jonathani. Nake akĩrwo nĩ kũrĩ ũmwe ũtigarĩte etagwo Ziba, akiuga nĩ etwo. Nĩ ndĩrakũhe rũgano nĩgetha njoke hunjie. Na rĩrĩa Ziba athire gwĩtwo rĩ, ngeragia kũ imagine Ziba arĩ handũ hihi aikarĩte matuka-inĩ mũng'etho kwao, mũng'etho wa kwao. Agĩũka akĩrwo Uhuru nĩ aragwĩta. Ũreciria kĩhunjio kĩu wathikĩrĩria rĩngĩ? Ũreciria ona waririkana kana nduma iratũ? Ũngĩhiũka State House ihenya. Rĩu ona Ziba nĩguo ndĩciragia ekire, hihi ona arũgire igũrũ akiuga Ngai nĩ ndatonga. Etĩtwo nĩ mũthamaki. Na rĩrĩa athire aroria wega nĩ kũrĩ ũmwe ũtigaire nyũmba-inĩ ya Saũlũ ndĩmwĩke wega nĩ ũndũ wa Jonathani. Akoiga na ihenya mũno ĩ, nĩ kũrĩ kamwe ĩ, no nĩ konje. Ũreciria aroiga nĩ konje athondeke? Na akiuga wega atĩrĩrĩ, gena gũkũ kwa Makiru wa Amieli na gũkũ Lodebari. Ndĩrenda gũkũhe rũgano rwa Mefiboshethu na rwa Lodebari njoke hunjie. Mefiboshethu ndaciarĩtwo e kĩonje. Mefiboshethu aciarĩtwo e mũgima ta ciana iria ingĩ. No rĩrĩa gukawe Saũlũ na ithe Jonathani moragirwo mbara-inĩ, nĩ kũrĩ airĩtu tũtigaga nyũmba metagwo tũmetaga mĩindi, ona tũmarehaga irio hehu na marĩagĩra riko. No njĩraga andũ airĩtu acio mũtigaga nyũmba mũkamanyarara ũguo, mangiuga mathiko manyu inyuothe nĩ Saturday nĩguo mũngĩthikwo. Ratirati akĩrĩ 10 na nowe ũrĩruga irio, ekĩre ratirati mũtiathonga. No tũmanyararaga mũno. Rĩu kwĩ mũirĩtu wa gĩtiĩ twarorage Mefiboshethu. Rĩrĩa aiguire guka wa Mefiboshethu na baba wao nĩ moragwo, akĩmenya the next person ũrĩa ũkũragwo nĩ kana gaka. Agĩkaũtha mũgongo. Arorete kwa Makiru wa Amieli mamawe wa Mefiboshethu kũrĩa Lodebari, na nĩ werũ-inĩ. Rĩu me njĩra-inĩ mathiĩte rĩ, ongorwo kwarĩ ngoi rĩ, ngoi ĩgĩtuĩka mwana akĩgwa. Mefiboshethu akĩonja kuma haha gũikũrũka. Koguo kumanagia na hau Mefiboshethu agĩtuĩka kĩonje. Nĩkĩo Ziba hĩndĩ ĩno aroiga wega mũno, ĩ nĩ kũrĩ na kamwe gatigarĩte ĩ, no nĩ kĩonje. Nĩ aramenya. Ndũkĩrore ũcio ũngĩ na ritho rĩa kũmwĩra nĩ tũkũĩ. Tũkũĩ mũno nginya rungu rwaku rwa ũrĩrĩ ũtoĩ. Ĩ tondũ andũ nĩ amenyi. Andũ nĩ amenyi. Maragia nginya cia mũndũ ũroragirwo na gũkũ, na gũkũ barabara ta mararĩ ho. Ona nĩ aramathaithĩte mũno, akamera moe mbeca handũ ha kũmũraga na ndũrarĩ ho. Njugaga mũndũ ũcio agĩrĩire kũnyitwo tondũ ena information. No Daudi akiuga atĩrĩrĩ, o kũu arĩ nĩ agĩrwo. Lodebari kwarĩ kũndũ kũmũ. Lodebari ngwĩciria kwahanaga mbica ĩno ĩhana, nĩ ndĩrakenio nĩyo. Mũngĩrora mbica ĩno mwena ũyũ nĩ kũmũ. Nĩ mũrona ta niĩ? Nĩ mũrona ta niĩ? Ndĩ andũ me mĩonere mĩingĩ. Mwena ũyũ nĩ mũmũ, ũngĩrora nyeki ĩrĩa ĩronanio harĩa he mũtĩ nĩ nyũmũ, no ĩno ya mwena ũyũ nĩ ngirini. Rĩu Lodebari kwarĩ kũndũ kũmũ, gũtiarĩ ngirini ta ĩyo. No Daudi akiuga nĩ agĩrwo oro kũu arĩ. Hallelujah. Mefiboshethu agĩkĩrehwo. Na rĩrĩa arehirwo mbere ya Daudi aroiga atĩrĩrĩ, ĩno Daudi nĩ Mefiboshethu, ĩ, ndĩrenda gwĩka wega nĩ ũndũ wa thoguo Jonathani. Nako gakanjia rũgano, ũi Ngai, niĩ ũrenda kũnjĩka o ũguo wega ma, o niĩ ndariĩ ta ngui. Ona kaba ngoigĩte ĩ muoyo. O niĩ ndariĩ ta ngui nguũ. No Daudi akĩmwĩra, reke ngwĩre Mefiboshethu, kumanagia na ũmũthĩ, Nĩkĩo ndĩrakenio nĩ kiugo gĩkĩ restore. I will restore. Ngũgũcokeria indo cia gukaguo, ti cia ithe. Ngũgũcokeria indo cia gukaguo, koguo nginya cia ithe ndũĩ nĩ automatic nĩ ciake. Already. Na ũcoke atĩrĩrĩ, apart from that, ũrĩrĩanagĩra na niĩ mĩtha ĩmwe. Hallelujah. Na nĩkĩo ndĩrenda twarie ũhoro wa rĩrĩ, Ngai nĩ arĩ na bata nawe. It doesn't matter ũrĩa ũhana, it doesn't matter ũrĩa andũ manoiga, it doesn't matter rũgano rũrĩa manaheana, no key thing nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arĩ na bata nawe. Hallelujah. It doesn't matter. Tondũ Ngai etana, nĩ etana. And nobody can change that. Hallelujah. Tondu Ngai aria nĩ aria. We nĩ ũtũire ĩ we ona gatarũ nĩ tũrarĩ na mũtũrĩre mũritũ mũno, ona ĩ nĩ wĩmenete, nĩ ũrabutirwo wĩra, nĩ wĩnyararĩte nĩ mathĩna marĩa ũragerera, no reke ngwĩre ũmũthĩ o ũguo ndariĩ, Ngai nĩ arĩ bata nawe. Ndũkĩrore ũcio ũngĩ tondũ mũtiĩkinyĩrana, mũrore na maitho ma kũmwĩra Ngai akĩrĩ na bata nawe. Point ya mbere nĩgetha tũthiĩ na ihenya, tondũ Ngai arĩ na bata nawe rĩ, kĩndũ kĩmwe wagĩrĩire gũkorwo nakĩo in you. Point number 1, you must be willing. Hallelujah. Mefiboshethu one gekĩonje. Mũndũ wa kambĩra ũmenye niĩ nĩ thiaga. Mefiboshethu ona gekĩonje. No kareka atĩa? No karoka. Ona geko? Ona geko njema. Tondũ mũthamaki nĩ eka atĩa? Nĩ atũmana. Gatirenda kũmenya. Nĩ karoka gakĩinaga atĩrĩrĩ, ona korwo ndĩ kĩonje. Ĩ atĩ. Ehe. Tigĩra hau. Hinya wa gũtũrania ndũroima ndũma-inĩ, ndũkuma ngima-inĩ ya gĩthĩi, ona ndũkuma ngwacĩ-inĩ, no hinya wa gũtũrania umanaga na kũ? Are you willing to serve God? Are you willing gũtungatĩra Ngai? Na Ngai nĩ agwĩta oro ũguo ũtariĩ. Hallelujah. Tondũ you must be willing. Ngai ndaragũ-force. Nĩkĩo Mefiboshethu, Daudi ndaramũ-force. Oiga nĩ agĩrwo, na kagĩrwo gagoka o ũguo gatariĩ. Point number 2, tondũ ndathiĩ na ihenya. Ndĩwabithie. Point number 2, you must be available. Angĩkorwo kĩndũ tũregete gwĩka, we are not available for God. We are so busy. Ngai witũ nĩ ariganĩire tũkĩmũiga kando. No maũndũ-inĩ maitũ, we are very available. Na ngoma akamenya ũguo. Nĩkĩo ngoma ahũrithagia andũ nguo nginya Sunday. Ũgeciria atĩ no mwago. Gatarĩ ngoma. Tondũ kiugo busy, ũngĩandĩka acronym ya the word busy, B-U-S-Y, nĩ kuga being under Satan's yoke. Ngoma agĩkuoha, nĩkĩo na kwaira gabura kanini, ũgakoma na ũkang'orota, na ũkagucia mũrengeti wega, ndũngĩthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, anga nĩ kurire kwĩ ndoro. Ũkariganĩrwo nginya we mwenyewe ũrĩ o ndoro. Matoro maya mothe matitokoya nĩ moke kanitha. Matoro macio mothe. Nĩkĩo Ngai witũ agire handũ thĩinĩ witũ, tũkĩmũiga kando. Nĩkĩo kwaimĩra mũnabii na gũkũ tũgateng'era kuo, kwaimĩra mũnabii na gũkũ tũgathiĩ kuo, kwaimĩra mũnabii na gũkũ tũgateng'era. Are you available for God? Tondũ God is so in need of you. Are you available for him? Ndũkanjokerie, wĩyũrie we. Point number 3, nĩgetha tondũ Ngai ena bata nawe rĩ, na ndakwĩra ndaragũ-force, kĩndũ kĩngĩ wagĩrĩirwo gũkorwo nakĩo rĩ, you must have a good connection with God. Hallelujah. Kĩrĩa kĩratũma Mefiboshethu aririkanwo is only between, because nĩ kwarĩ na connection njega ya Mefiboshethu, ya mũndũ wĩtwo Jonathan na Daudi. Do you have a connection with our God? Do you have a connection with our Baba in heaven? Nĩkĩo tugaga our Father who art in heaven. Do you have a connection with our Father, our Maker in heaven? Tondũ wagĩa na connection na Ngai witũ rĩ, na nĩ arĩ na bata nawe rĩ, your life will never be the same. No thĩna witũ ũkoragwo wĩ rũmwe. Ithuĩ twetagĩrĩra comment cia andũ ũrĩa makoiga igũrũ rĩaku. Handũ ha ũthikĩrĩrie ũ, mũgwĩti. We ũthikagĩrĩria ũ, kĩrĩndĩ. Na ũmenye kĩrĩndĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtangiuga kĩhana Ziba. Kĩrĩndĩ nĩkĩo Ziba. Ai, ũcio mwamũthura Ngirũndi, Ngai. Na nguo ĩmwe. Ũcio mamũthura turecara Ngai. Kanitha nĩ wahara ũguo. Andũ me ng'ano. No nĩ atĩrĩrĩ, mũkũmbi arĩ muoyo na nĩwe wagwĩtire. Ndũcũthĩrĩrio mũkũmbi. Hallelujah. Njĩraga andũ rĩmwe ndathiaga kũhunjia na gũkũ Nyĩrĩ. Na tũgĩkinyĩra karori we. Karori gakũrũ. Karori gaka rĩ, ndĩ matatũ-inĩ kandĩkĩtwo atĩrĩrĩ. Ũguo mũroiga nĩguo. Na ndiambe gũtindĩrĩra. Na nditindanĩrĩre. No twathiathia ngari, ndio matatũ-inĩ yakwa rĩ, ngĩanjia kũririkana ĩ nĩ ma na nĩguo tondũ rĩrĩ, karori gaka rĩ, nĩ gakũrũ. Ũguo mũrauga. Karori gaka rĩ, karathiĩ kahora. Ũguo mũrauga. Karori gaka rĩ, nĩ karatoga. Ũguo mũrauga. No the fact remains nĩ atĩrĩrĩ, karori gaka gatoge, karori gaka gakorwo nĩ gakũrũ, karori gaka gakorwo nĩ karathiĩ kahora. The fact remains nĩ atĩrĩrĩ, no karĩkinya Nyĩrĩ. Andũ magũcambie, moige ona ndũrĩ mũgambo mwega wa kwaya, ona moige ndũinaga wega, ona ndũĩ fashion, mere it doesn't matter. Matu-inĩ no ndĩrathiĩ. Hallelujah. No ndĩrathiĩ matu-inĩ. It doesn't matter. Tondũ Ngai akĩrĩ na bata na niĩ, gũtikũmakania. Nĩkĩo mũini wa Reverend atĩrĩrĩ, kana nĩ gũkuruma gũthiĩ na magũrũ, kana nĩ kũmbũka matu-inĩ. Ta reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe. Rĩrĩa Ngai oka kũ restore, it doesn't matter. It doesn't. Tondũ Ngai ndageraga kwa neighbor gũthiĩ kũria kana kũ restore, kana kũria kana kũrathime. Okaga gwaku straight tondũ akũĩ na rĩtwa. Hallelujah. Nĩkĩo na waigua andũ mangĩkũ define ũrĩa mangĩrehe definition ciao, magĩtaga mũndũ ũtaremenya, magĩtaga mũndũ ũtaramenya nginya fashion, merage ũguo mũroiga nĩguo. Nake Ngai wakwa oigĩte atĩrĩrĩ, I am fearfully No rĩu werwo ndũĩ kũina ũkoiga Ngai na nĩma nĩma ti itherũ ndiũĩ kũina, Ngai mandinaga wega, ũgaikara o kũu thutha. Ũkana Mefiboshethu ũreĩra atĩ niĩ ndariĩ ta ngui, reke ngwĩre ndũkananyararwo nawe wĩnyarare. Hallelujah. Rĩrĩa andũ makũnyarara, we nawe ũkagĩra na ũcamba na hinya, ũkoiga nake Ngai wakwa nĩena bata na niĩ oro ũguo ndariĩ. Hallelujah. Ngĩrĩkia, niĩ ndamwĩra ndigũgĩtinda oho, mũtikanjie kũgũtha na ikokora. Let not, kana ndũkanareke your weakness to be your dying point. Ndũkanareke atĩ rĩrĩa ũthirĩrĩkĩire kana rĩrĩa ũraigua atarĩ na hinya, gũtuĩka hau nĩho ũrakwĩra ũkĩra na wĩribaribe. Ngai waku nĩ ena bata nawe. Bwana asifiwe sana. Mefiboshethu nĩ enyararĩte, no nĩ ũraimagine Ngai akĩgarũrania. He restored. Akĩgarũrania. Tondũ mwana ũyũ arereirwo kwa mũthamaki, no rĩu nĩ aingatirwo areragĩrwo werũ-inĩ, no Daudi nĩ okamũcokia nyũmba-inĩ ya ũthamaki. God will restore you. Na nĩ koigaga atĩrĩrĩ, anjarĩire metha o ũthiũ-inĩ wa thũ ciakwa. Hallelujah. Ta imagine ũndũ ũrĩa funny, chairman rĩ nĩwe Obama, nake Danieli haha rĩ nĩ Uhuru, nake mamu witũ haha rĩ president wa Tanzania etagwo ũ? Etagwo Suluhu. Ũcio Suluhu na wacio angĩ rĩ nĩ madelegate mokire na ma president marĩkũ? Rĩu Daudi aikarĩte thĩ haha rĩ na Obama nao rĩ nginya Mefiboshethu rĩrĩa athamaki aya maroka rĩ nginya Mefiboshethu ĩgaka gagaikara ha. Rĩu gũgĩũka kũgeithanio materegeti mothe maya maikarĩte thĩ magĩũka kũgeithia Uhuru, magĩũka kũgeithia Obama, nginya marageithia Mefiboshethu. Haleluya, haleluya. Nĩ tondũ Ngai ena bata nawe na ũndũ ũrĩa ũgwĩkĩra. Nobody, and I say nobody can tunya you. Haleluya. Tondũ Ngai ũrĩa gwĩka egũkũruta kuma rebu ĩno agũtware rebu ĩno ĩngĩ, ti tondũ wa ũrĩa wĩna hinya, ti tondũ ũrĩa mbarĩ yanyu ĩ nene, ona ti tondũ ũrĩa mwĩna mbia nyingĩ, no nĩ tondũ tu ena bata nawe. Haleluya. Ũgakinyaga na hinya. Njĩraga andũ nĩ wega kũhana kiwi. Kiwi yugaga ebu jitokeze, simama, jionyeshe mbere ya watu. Rĩu onokorwo ndũĩ thauti ya kũina, ndũrũgamage haha ũkaina. Onokorwo mekuga ũraina ta kĩũra-rĩ, ina ta kĩo, tondũ kĩũra kĩu kĩragoca ũ mũkĩũmbi. My last point. Always recognize the presence of God in your life. Daudi athuurwo mũthamaki, ndetĩire, nĩ araririkana atĩrĩrĩ, ũthamaki ũyũ ndinaneo nĩ andũ, ndanengerwo nĩ Ngai. Nĩkĩo nginya araririkana, reke ndugane gwa Saũlũ, tondũ nĩ ndekĩtwo wega nĩ Jonathan. If you recognize the presence of God in your life, your life will never be the same. Tondũ watambũra Ngai, ta reke ndĩmũrie kĩũria kĩmwe. Angĩkorwo mũndũ gũthiĩ tu handũ arũgame ũguo, oige, Your Excellency sir, the President of the Republic of Kenya, the Commander of Defense Forces, acoke amũthekie, akerwo ũmũthĩ wĩ mwana wakwa. Ĩ na ithuĩ tũngĩka kaũndũ Ngai atheke, nĩkĩ atangĩgwĩkĩra? Nĩkĩo mũini wa rwĩmbo arainire atĩrĩrĩ, ndirĩra gĩthithi ũkenete, ndirĩra gĩthithi ũkenete, ũcanjamũre ngoro yakwa, Ngai ĩ, ndirĩra gĩthithi ũ-. Rũgamai na igũrũ. Gũtikũmakania marĩa ũgereire, gũtikũmakania moritũ wanagerera, gũtikũmakania kũrĩa ngoma na kũgeria, gũtikũmakania kĩrĩa ngoma na gũtunya, but it doesn't matter, tondũ Ngai arĩ na bata nawe. He will restore kĩrĩa gĩothe watunyĩtwo. Hallelujah. He will restore. No Ngai ũyũ rĩmwe wamũrora-rĩ, wanjagia kuona, does God exist? God is not making sense in my life. Nĩ maũndũ marĩa ũragerera. When my mom passed, niĩ njiarĩtwo nĩ single mother, mami agĩkua, na ndirĩ brother kana sister, niĩ njiarĩtwo ndĩ gaka kama ũguo mũranyona, no nĩ mũrakĩona ta ndĩ mũũru. Ĩ to mwathani gũkorwo ena bata nani. Ndarigagwo atĩrĩrĩ, does God make sense in my life? Ngai ũyũ ũtanamenya ndatigwo ndĩ mwana wa ndigwa, ndanamenya ndĩ wika, nĩ andinya mami ũrĩa ndĩrendete. Onokorwo gũtikĩrĩ mwana wa rũhuho, nĩ njugaga ũguo, ndũĩ he mũndũ warutĩte o wĩra ũyũ. Harĩ o mũndũ warutĩte wĩra ũrĩkũ? Tirĩ mwana wa rũhuho. Ona nĩ ngũgeretie gũikia ritho gũkũ chairman nyone kana he kĩrĩ thuri njerũ gũkũ. Ndona ciothe nĩ njirũ. Na nĩguo ingĩagĩkena heo gaburoti o gũkũ membure njake. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arĩ na bata nawe. It doesn't matter. Na nĩ ũkũhumba riri na gĩkeno gĩake, na thayũ wake ũragĩa igũrũ rĩaku. Tũkĩina rwĩmbo rũrũ, I just want you to be silent and consider your life. Rĩrĩa twĩrĩtwo count your blessing, name them one by one. Wĩre Ngai ũndũ tu ngoro-inĩ yaku, ũndũ ũngĩra Ngai. Ũmwĩre Mwathani, nĩ ma tiga nĩwe. If it is only about you, God, I could not be there. Ngai tiga nĩwe ũkoragwo na bata na niĩ ingĩrĩ mũkuũ. Ũreciria nĩwe ngotahotete kwĩgitĩra corona? Ũreciria nĩ mask ũĩ gwĩkĩra wega? Ũraciga nĩ gũsanitize ũĩ. Githĩ to kũmenyererwo nĩ Ngai. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩ kenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga na ũkanyenda ĩko irio ciakwa maĩ marĩa nyuaga ona kuo ciothe nowe ũhe muoyo naguo. Oh yes, Jesus, worship you, God. We worship you. Kĩbungo kĩa mũico rĩu ũtarĩ keyboard na ndarama tũthiĩ kĩbungo kĩa mũico na tũkĩina kĩa mũico rĩu anjia kũmeditate ũhoro waku na Ngai ndingĩhota gũgũcokeria wega nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte Mwathani gwĩ corona. God, restore our lives, oh God, back in the name of Jesus. Moi nĩ twagũthaitha Mwathani mage kwete mono atĩ nĩ tuge rĩngĩ rĩa mũico ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wakwa no nĩ ndakũ tũmage kwete mũno na ngũigua. Oya ndagĩka ĩmwe thiĩ tu mbere ya Ngai, ũnyihe mbere ya Ngai, ĩra Ngai kaũndũ, mwĩre tu kaũndũ igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, nĩ tondũ nĩ arĩ na bata nawe, ndarĩkĩtie nawe, nĩkĩo arakwĩrire nginya 2022 tondũ ndarĩkĩtie nawe. Kũrĩ marakwĩrire mĩtino-inĩ ya barabara, kũrĩ mararwarire marakua, no nĩ kũrĩ memorial service mwĩnayo, kwĩ ũmwe ũrathire, no nĩ tondũ we Ngai nĩ arĩ na bata nawe, ndarĩkĩtie nawe rĩ, akũiga muoyo. Mwĩre nĩ wega, mwĩre nĩ wega, twĩra Ngai nĩ wega, mwĩre nĩ wega Mwathani, mwĩre tiga nĩ we Ngai niĩ ndingĩrĩ ho. Ĩra Ngai nĩ wega, recognize God. In the name of Jesus, oh God, we worship you, God. We glorify our God, because of gracious Father. Dear Jesus, oh dear Father, we worship you. We thank you, Jesus. Thank you, Redeemer, because you're mighty God. Oh, Jesus, worship you, God. I thank you, Redeemer. Thank you, Jesus. Thank you, our God. Thank you, mighty Father. Ngai wĩna bata na ithuĩ, ndũrĩkĩtie na ithuĩ Mwathani. Nĩkĩo tũire nginya ihinda rĩa ũmũthĩ tuoka nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio nawe, tondũ wĩna bata na ithuĩ Ngai. We worship you. We praise you, Jesus. Worship you, King of glory, because you're gracious, Father. And I thank you, mighty Father, mighty dear Lord, King of glory, because you're gracious, Lord. Thank you, Redeemer. Thank you, Jesus. In the name of Jesus we pray. Amen. No korwo wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na ndũrĩ wamenyana na Ngai, ndinoiga tũikare thĩ, just stand up. Angĩkorwo ndũrĩ mũrwaru, just stand up. Angĩkorwo wĩ gũkũ nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai na nĩ ũtangĩkĩte, nĩ ũthĩnĩkĩte ũkĩũria Ngai, kaĩ niĩ ndekirwo atĩa? Tondũ ndũrĩ waheana ngoro yaku he Jesũ, ndũrĩ wamenyana na Mwathani atuĩke Mwathani thĩinĩ wa ngoro yaku, atuĩke mũgwathi thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ndũrĩ wahonoka, no wende kuga ũmũthĩ tondũ Ngai arĩ na bata na niĩ, nĩ ngwĩhotha harĩ we. Angĩkorwo wĩ haha na no wende kũhonoka, oya guoko gwaku igũrũ tũhoe hamwe nawe. Angĩkorwo wĩ gũkũ na no wende kũhe Jesũ ngoro yaku, just raise up your hand wherever you are. We are going to pray together with you. Angĩkorwo wĩ hau, tondũ ngoma ndarĩ na bata nawe, ngoma wĩra wake no gũkwananga, gũkũiya, gũkwananga na gũkũnũha, mũico-inĩ akũrage. No Jesũ okire nĩgetha tũgĩe na muoyo na tũgĩe naguo kũna. Are you there? Are you there? You want to give your life to Jesus today? Angĩkorwo he mũndũ tũtingĩmuma chance nĩgetha ndũkanathiĩ igũrũ uge niĩ matietanire nĩkĩo itoimĩrire, nĩkĩo twĩtanaga nĩgetha ndũkanone kĩremithia. Are you there? Rĩa mbere. Are you there? Rĩa kerĩ, nĩ ũkwenda gũconora ngoma Ũgĩũka ũthamaki-inĩ wa Ngai wa gũtũũra tene na tene. To thamaki wa Ngai nĩ wa ngoma nĩ wa gũthira, naguo thamaki wa Ngai nĩ wa gũtũũra tene na tene. Are you there? Rĩa kerĩ, are you there? You want to give your life to Jesus? Uge ngwĩneana, ngwĩneana biũ, ngwĩneana, ngwĩneana biũ harĩ Jesũ mũhonokia, ngwĩneana. He mũndũ ũkwenda kwĩneana? Rĩa gatatũ, he mũndũ ũkwenda kwĩneana harĩ Mwathani Jesũ? Angĩkorwo hatirĩ, angĩkorwo wĩ hau wĩna ibataro rĩothe ũngĩenda twambararĩrie Ngai tũkĩrĩkia, tũhoe twĩ hamwe twĩtĩkanĩrie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na woe guoko gwaku na wĩtĩkio, ti woere Kamau, woe na wĩtĩkio. Jesũ eraga andũ atĩrĩrĩ, wĩtĩkio waku nĩguo wa kũhonia. Angĩkorwo wĩna ũndũ wothe tũngĩenda twĩtĩkanĩrie kĩgongona-inĩ gĩkĩ tondũ nĩkĩaragia rĩ, just raise up your right hand tũhoe. Angĩkorwo wĩna ibataro o rĩothe ũngĩenda twambararĩrie Ngai, just raise up your right hand. Reke tũhoe. Mwathani Jesũ, nĩ twagũkumia, twakwamara nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, we wĩ Ngai mũtugi, we wĩ Ngai mũnene, we Ngai ũkoragwo na bata na ithuĩ. Andũ no matũnyarare, andũ no matũmene, no we Baba ndũrĩ watũte, nĩ ũtũrũmbũyagia. Cũthĩrĩria moko maya moe na wĩtĩkio Ngai. Andũ aya moete moko mao Mwathani, magĩkwambararĩria mabataro mao na kũrĩ we Ngai, makwambararĩria mabataro mao na kũrĩ we. Ũia wa mũthingu, we Ngai ũthaithagwo na ũkaigua, we Ngai mũhingũri wa mĩrango, we Ngai ũtũcũthagĩrĩria na mũtũmbi, nĩ twagũthaitha Ngai. Bataro rĩothe rĩoetwo na guoko gũkũ kuoe Mwathani, kũgerera wĩtĩkio ũrĩa menaguo ndungata ciaku ngoro-inĩ ciao, Mwathani Jehova Ngai, maikĩrie mabataro maya, macemania na mabataro maya mao, mabataro ma kĩmũciĩ, mabataro ma biacara ciao, mabataro Mwathani ma mawĩra marĩa marutaga. God, we speak favor in the name of Jesus. God, we speak favor in the name of Jesus. We speak breakthrough in the name of Jesus. Financial breakthrough, Ngai nĩ otwaria igũrũ rĩa mũtũrĩre ya ndungata icio cioete moko Mwathani. Nĩ kũrĩ Mwathani ũraigua na ruo ngoro na nĩ aritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre. We Ngai kĩhumo gĩa thayũ, we Ngai tũgwĩta the Prince of Peace. May you speak with his heart. Ngoro ĩno ĩna ruo, ngoro ĩno ĩ thĩ, ngoro ĩno ĩgũithĩtio nĩ ciugo ciarĩtio, ngoro ĩno ĩgũithĩtio nĩ irumi arumĩtwo, ngoro ĩno ĩgũithĩtio nĩ nyararo, Ngai Mwathani mĩambatĩrie na kũrĩ we in the name of Jesus. Nĩ tondũ wĩna bata na ithuĩ Mwathani, we mũhingũri wa mĩrango, na mũrango ũrĩa wahingũra gũtirĩ ũngĩhinga. Ngai, hingũrĩra ndungata ici ciaku mĩrango ya irathimo iria itoimagwo thutha nĩ kĩeha in the name of Jesus. Ngai, arĩa mangĩkorwo marĩ ohe nĩ mĩnyororo ya ngoma, mageria gũkinyũkia matingĩhota. Mwathani, nĩ tũrĩ wokire nĩgetha arĩa ohe mohorwo. Ngai, aya nĩ tuohorithia rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We speak freedom in the name of Jesus. Aya Mwathani takore mũno nĩ irumi ciarĩtio mĩtũrĩ-inĩ yao, aya Mwathani nĩ arathime na gũtirĩ ũkamaruma in the name of Jesus. God, restore their lives. God, restore their strength. God, restore their faith. God, restore their hope in the name of Jesus. Oguo Mefiboshethu acokeirio indo cia gukawe, Ngai Mwathani onaya macokerie kĩrĩa gĩothe kĩngĩkorwo kĩiyĩtwo mĩtũrĩre-inĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Marigicĩria rũgũrũ rwa mwaki na thakame ya gatũrũme. Ona ithuĩ ithuothe twahoya wega waku, twahoya irathimo ciaku, twahoya wega waku Mwathani ũtũigane, twahoya thayũ, thayũ ũrĩa wa ma ũtũigane ngoro-inĩ citũ. Maya nĩ mahoya ma wĩtĩkio, na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega na mũtue na ũtigi wa na igũrũ. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Tũrĩ arathime. Our brother, Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima na athiĩ na mbere na gũkũhe ũũgĩ wa kiugo gĩake nĩgetha ũtuĩke gĩthima kĩingĩ. Twerwo wonje witũ ndũkagirĩrĩrie nĩ tondũ Ngai nĩaroka nĩaroka gũtũririkana na nĩgetha agarũre mĩtũrĩre itũ. Bora tu tũtuĩke connected na Jehova nĩgetha oke atuoe igũrũ na tũtuĩke a kũrĩanĩra metha ĩmwe na athamaki. Mwathani agocwo. Nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku. Ihinda rĩrĩ tũkũrũgama tũrĩkie na kĩrathimo. Naguo Tiguo wega. Mwathani witũ Jesũ Kristo, wendani wa Ngai, na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru. Nĩtwakinya mũthia wa gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Royce Wangari wa Mwangi, na Kristo nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Tũkũrũgama na igũrũ tũcokie verse 3 na rwĩmbo namba 304, na ndamenyithio thaa 8 twĩna memorial service, koguo mũtikainũke nĩgetha tũnyitanĩre twĩ hamwe na Ngai wa mwene akũmũrathima. Thank you.